Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ nĩ marenda gũtonga nĩguo na njĩra ĩtarĩ harari. Na mbia nĩ cithũkĩtie andũ hakiri caimo. Nĩguo. Yani ũkonaga mũndũ wothe hĩndĩ ciothe nĩ ona ndigagwo atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa ma wagĩthire kũ, tondũ rĩu ũhoro wa ma watuĩkire mbeca. Nĩguo, ĩĩ, by the way, nĩguo. Ah, rĩu nginya makanitha-inĩ mbeca rĩ, mbeca nĩ iratambũrwo mũno, ona ũngĩkorwo wĩ kĩmaramari na ũkorwo wĩna indo rĩ. We nĩwe ũrĩhũragĩrwo tharutia. Ĩni, ona ũngĩkorwo wĩ mũhoi ngoma na wĩna indo wĩka harĩa kanitha-inĩ, ndũngĩarĩrio. Ona ũngĩkorwo wĩ ngĩ na wĩna indo, wewe hutaongeleshwa. Mbeca nĩcio ciugaga. Onokorwo wĩ chapati pindua. Ai sim tu. Ah, ye, ye, ye. Wĩna indo ndũngĩarĩrio. Reke rĩu ma kana nĩkĩo Ngai akĩrakarĩtio ũũ nĩ ithuĩ caimo? Ti atĩ kaa nĩkĩo. Kana nĩkĩo Ngai arakarĩtio ũũ? Ĩĩ. Eh? Ndakwĩra. Tondũ twakĩiguaga Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, kana tũiguaga Ngai aninire Sodomu na mwaki nĩ tondũ wa waganu. Nĩguo. Rĩu aratũninĩra bũrũri wa Kenya na maĩ. Maĩ, mĩrimũ. Covid nĩ yoka yoraga andũ. Ng'aragu. Kana nĩkĩo Ngai arakarĩte ũguo andũ aitũ tũrigagwo nĩ kĩ? Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ kĩu. Nĩ kũrega kũmwĩtĩkia, tũketĩkia hinya ũngĩ. Yes, nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega mũrata wakwa? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Njugaga platform ĩno nĩ Ngai watũheire nĩgetha tũgokaga haha tũkaranĩria, tũkaigua maũndũ maingĩ ma gũtũruta, tũkaigua ng'ano nyingĩ cia gũtũruta, ngakũrehera ahunjia, ataramu. Ta mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaramu. Hey, so karibu sana, na nĩ ngwĩraga ũgetĩkĩra gũ-subscribe angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte. Na nĩ makaga mũno ndathiĩ kũrĩa harĩa ndoraga ũguo ngona atĩ nĩ kũrĩ andũ meroragĩra na mati subscribe-aga, ngaigua rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ma mũrata wakwa, ũngĩni support na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ma angĩkorwo tiyo ya gũ-subscribe? Ngakũria atĩ werorera video ici citũ, werorera platform ĩno ya Simon K, make sure nĩ wa subscribe na ũkahihinya notification bell. Ngwenderie broti iria ndĩrakwenderia ciĩ kũrĩa Kithioko, na nĩ ndĩrakenio mũno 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 nĩ inyuĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ gũtharanwo ciratharanwo. Actually, hĩndĩ ĩrĩa andũ marathire mwena ũcio, tondũ nĩ kũrĩ andũ marathire site, marathire kuona ũguo, ti atĩ nĩ site, nĩ ũrĩa andũ maugaga nĩ ngwenda gũthiĩ kuona harĩa mũgũnda ũrĩ. Andũ acio nĩ marakenire mũno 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 tondũ nĩ maranjĩrire, Simon, na kũrĩa kũngĩ gũkĩarahaga maĩ, gũgĩflandaga, kũndũ gũkũ nĩ kurĩte biũ na barabara cia gũkũ nĩ njega, ndũngĩkwama. Ngwĩraga kũrĩa barabara ciakuo ndũngĩkwama. Director wa tayari anjĩra ũrĩa nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Wacoka warora ngirini ĩrĩa ĩ kũndũ kũu, andũ arĩa marĩmĩte, andũ arĩa mararĩma. Producer, wĩkĩre mbica cia mbembe kwanza. He mũgũnda wĩ hau ũrĩmĩtwo mbembe, he ũngĩ ndĩronire ũrĩmĩtwo nyamũ ciĩtagwo nzũ. Ndakwĩra kũrĩa farming kwanza, rĩu ũngĩkĩhota kuoya kamũgũnda kanene, tondũ ndĩna mũgũnda mũnene by the way, ona ũngĩenda ĩka 2 nĩ ũkwanyũrĩrwo, ona ũngĩenda ĩka 3 nĩ ũkwanyũrĩrwo, na ũngĩhota kuoya kamũgũnda kanene ũrĩme, ngwĩraga ndũkerira tondũ tĩri wa kũrĩa nĩ mwega biũ. Kithioko taũni nĩ ngwĩraga nĩ taũni nene wega mũno mũno mũno. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere mũno, kwĩ maũndũ mothe marĩa mabataranagia thĩinĩ wa taũni, akorwo nĩ mabengi, mathukuru, mathibitarĩ. Hau hena thibitarĩ, nĩ ngwenda wĩkĩrĩrwo mbica ĩyo hau. Kwĩna makoleji, kila kitu iko huko. Na nĩ ngwĩraga Kithioko nĩ taũni ĩ gatagatĩ wa taũni igĩrĩ major, Matuu na Mwingi. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau, Matuu na Mwingi. Ũguo rĩ, ndũrĩ na kĩgwatio o gĩothe. Kũndũ gũkũ wenda gwaka nĩ ũgwaka na wĩikare. Nĩ kũndũ kwega mũno mũno makĩria, na nĩ gwakĩtwo mũno. Broti ndĩrakwenderia cia 50 by 100, ngakwenderia ciringi 130,000. We ũragũra cash, na we ũrenda kũgũra na installment plan, ciũkaga 150,000, ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Ngũragia atĩrĩrĩ mũrata wakwa, tiga gwĩtĩkĩra kũhĩtũkagwo nĩ ndiru ta ici. Ona niĩ ndiendaga cihĩtũke, njugaga reke ndĩkoe gaikare hau, onakorwo nĩ thutha wa mĩaka 5 ngathiĩ kũrora ngakoraga broti kũu cirauma mamirioni. Ndũkerira, mũrata wakwa. So wĩ karibu sana, hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0715999909. Na ngwĩraga atĩ ũngĩenda gũcera wabici ciĩ kũrĩa Thika, building ĩtagwo Mco Plaza building, ũthiĩ kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wabici ya tayari kũu. Kana ona nĩ ngwĩraga no ũhũre na 0724 333313. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna, ndĩmwĩte the big man himself, the mutaalamu, jack of all trades. Ndĩrenda gũkũ introducera mũndũ ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, mũthuri nyendete mũno, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ mũhunjia, nĩ boxer, nĩ mũrũi mbara, nĩ mũbiacara, Nĩ arĩ reke ndige gũtengũra ũtonga wake wothe haha nyingĩ ndagakĩnjũrie mũthuri nawe kaĩ ũgĩthire kũnyanĩka harĩa mĩtambo-inĩ. Itanamba kũmũrehe ndĩrenda ũgũre tũ bundles. Ngũrega wĩingĩre kũrĩa mwena wa M-Pesa wĩkĩre paybill ya 193 193, ũcoke wĩkĩre namba ĩyo ũrenda kũgũrĩra credit, kana ĩyo ũrenda kũgũra nayo bundles, kana nĩ mũndũ hihi ũrenda kũgũrĩra credit, ũmĩkĩre, ũcoke wĩkĩre credit kĩrĩa ũrenda kũgũra, wĩkĩre pin, ũcoke rĩu ũkiuge okay, ũgũre tũ bundles tũthiĩ na mbere. Wĩingĩre kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa 193 193. Ĩyo nĩyo paybill ĩrĩa ũngĩgũra nayo airtime raini-inĩ o yothe, Safaricom, Airtel, Telcom, na ĩka reflect instantly kana immediately, ĩtakũndirĩ ona hanini, wahũthĩra ndũkerira. Now let me introduce the man to watch himself, none other than mutaalamu. Yes. Ukaje? Atiriri muthuri. We no wande muno we. Ntigũgũta na ũru. Ndakwĩrire Rĩu rĩ watigire wanyonia ikendo, nĩ tũrathiĩ Momba, nĩ tũrathiĩ Mombatha, nĩ tũrathiĩ ngũtware kwĩ Diamond, ngũtware anga kwĩ ĩtagwo atĩa, ngũtware kwĩ he ũyũ tiga Zari, he ũngĩ we Masepetu. Gĩcoka ngĩona mwahũrwo mbica nake ũmũrehete gũkũ Kenya. Ndio. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, thimũ yaku rĩ we yahũrwo ndiĩ kana nĩ gũkorwo ĩ busy. Thimũ yaku ĩkoragwo busy hĩndĩ ciothe. Ndũngiuga ũguo. Rĩu ingĩgĩkwĩka atĩa? Niĩ hau ndikenete ona hanini. Nĩ wamenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, reke ngũtare. Kaũndũ ũtangĩrwo nginya nĩ kanda ĩno ĩgwĩtwo kuci. Thimũ ĩyo yaku rĩ, nĩgetha twahũra ĩgatiga kuga busy rĩ, mĩoe ũtwarĩre bundi akũrutĩre kanyamũ kau karetwo busy. Nĩ nayo nĩ ĩkĩhũragwo mũno mũno mũno. Tiguo rĩu ndagĩkwĩra ũrute kanyamũ kau karetwo busy. Nĩ ngũgeria okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũngĩhotekeka, ndamũthaitha mũnjĩrĩre. Rĩu rĩ, thank you mũno mũtaaramu Jaybro nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. The doctor himself, niĩ ona ngũtambũraga mũno ta ndagĩtarĩ na mũini twendete mũno mũno mũno, businessman, jack of all trades. Na nĩkĩ itarĩ ndĩrona ũkĩrorera rwĩmbo rũrũ rwerũ rũretwo Single Mother? Niĩ nĩ ndĩrwĩroreire. Nĩ kĩhoto kĩa mũtumia oro wothe kũgĩa mũciĩ mũthuri arĩtaga wake, no ta wĩcirie ũhoro wa arĩa mateirwo kana athuri magĩkua rĩu nĩ andigwa, nĩ wĩra mũnene nĩ andũ aya marutaga. Single mother nĩ maheagwo gĩtĩo, mekagĩra ngobia igĩrĩ mũtwe ũmwe, ciana ciao ikũre na cithome wega. Single mother. Single mothers. Na nĩkĩ andũ aitũ rĩ ndĩrona magĩ subscribe kũrĩa kwa YouTube ya Jaybro? Nĩ merwo. Na ũkameraga atĩrĩrĩ, andũ aya YouTube yakwa nĩ yahakirwo. Okay. Koguo mũndũ andĩka Jaybro rĩ, hena YouTube ĩrehaga nyamũ ĩtaga Christomanki, ĩna kabica hau ga gatuni, ĩyo nĩyo yahakirwo. Yakwa nĩ ĩrĩa ndĩna kĩnyatha kĩa, ndĩna t-shirt na kĩnyatha kĩa erũ, t-shirt yerũ na kĩnyatha kĩa erũ. Ĩno ĩngĩ ĩtaga Christomanki. Ĩyo nĩyo yahakirwo. Na wandĩka Jaybro rĩ, ĩrehaga yambagĩrĩra ya Christomanki. Rĩu no nginya mũndũ amenye yakwa nĩyo ndĩna kĩnyatha ĩrĩa ekuona mbica yakwa niĩ. Ĩyo nĩyo yakwa. Ui pole, na andũ arĩa mekaga ũguo nĩ mahĩtagia mũno. Ĩyo ĩngĩ nĩ yahakirwo, mũndũ ndagagĩthiĩ gũ subscribe ĩrĩa yahakirwo. Koguo korwo nĩ subscribe ĩyo ya Christomanki, ruta subscribe ĩyo ũnjĩkĩrĩre harĩa hagĩrĩire, harĩa ya Jaybro. Nĩma. Na ndũrĩ ũramageithia? Ndirĩ ndĩramageithia. He ngeithi twetereire mũno. Ndũĩ rĩu nĩ tondũ ndarora rwĩmbo rĩ, ndakũra tondũ nĩ ngũboraga na nĩ ũĩ rĩ, ndirĩ ndĩrona ũkĩnjĩra atĩ mũtaramu rũrũ nĩ ũrakĩgeririe haha nĩ gũkĩgatha atumia. Ngwendaga wambe ũmageithie ngeithi ciĩho, njiguaga ikĩrandũrwo mũno, njiguaga nginya wathiĩ na kũrĩa bara njiguaga ciana cigĩkwĩra ngota. Nĩ Ngai reke ngĩmageithie. Eroreri aitũ na mwĩroreri wakwa o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, wĩ mwega, we mũhonoku, mwathani agocwo. Amen. We ũtarĩ mũhonoku rehe guoko tũgotane ngota, ngote ya wathi. Ithĩramu rĩothe harĩa hothe mũrĩ, assalamu alaikum. Marasta, sister and brother, ja Wagwan. Watoto wote mamboni, niaje watoto mko poa? Na mimi niko poa, naitwa Mutaramu Jaiboro mutu wa pipa wa mingi kuma kwa Mukeu Nutrition Herbal Clinic na umuthi ngiri guku mitambo-inĩ ĩno ya Simon K na tukiarie merĩ matatũ matiganĩte na mwĩ karibu sana. Niĩ ndĩmwĩraga ndutaga wĩra ũyũ ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai, Ngai ũrĩa waheire mĩhũmũ na ũrĩa waheire kĩheo gĩkĩ ũcio ngoragwo ndĩmwĩtigĩrĩte mathaa mothe na mahinda mothe ngĩruta wĩra ũyũ na mwĩ karibu sana. Nĩguo. Yes. Asante sana. Icio rĩu nĩcio tũkwendaga. Njoke rĩu ndĩmere mwĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Yes. O search for J Mburu. O subscribe na ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu rwake rwerũ na wĩtĩkĩre gũshare. Rũretwo Single Mother. Rũretwo Single Mother na nĩũrekire wega mũno nĩ kũmaririkana. Nĩguo. Nĩkĩ kĩratũmire ũririkane ma Single Mother? Nĩ tondũ ndeka ũthuthuria rĩ, atumia nĩ mariganĩire. Single Mother. Nĩ makoragwo mariganĩire na njĩra nene na nĩ marutaga wĩra wa bata mũno. Nĩguo. Ta rĩu rĩ, nduĩka no rĩ warora mũhiki Single Mother kana nĩ mũtumia kana nĩ mũhiki ũguo akorwo ndarĩ na mũndũ wone ta rĩu mwĩna mũtumia waku rĩ, Single Mother ahĩtũkĩre hamwe na mũtumia waku we, tondũ mũtumia waku nĩ mũhiku. Mũtumia waku ahĩtũkĩre akũroraga ũguo maitho merĩ, arore kana nĩ ũkũrora mũhiki ũrĩa. Na ndakwĩra nĩguo. Na no ũkore nginya mwarora na hakiuma mbara. Wĩigua werwo atĩrĩrĩ, we thiĩ nĩ inyuĩ tũĩ nĩ inyuĩ mũtũiyaga athuri. Ma ndakwĩra. Nĩwona? No na ndauma kũu. Magakorwo Single Mother nĩ makoragwo matiganĩirio na njĩra nene mũno. Na anga nĩ memenyire, magĩtĩkĩra kũruta wĩra na magĩthamba mũno mũno, magĩthakara. Na nĩkĩo hau ũraigua ngiuga rwĩmbo-inĩ atĩ mokagĩra tene, makahang'ĩre ciana. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ mauma na thutha. Nĩguo. Hihi gũtirĩ mũndũ ũrĩ metereire We nĩwe baba, we nĩwe mami, we nĩwe maũndũ mothe. Nĩwe kira kĩndũ. Nĩguo. Single Mother rathimwoi. Ngai Nĩmathikĩrĩrie rwĩmbo rũu rwĩtagwo Single Mother YouTube-inĩ ĩyo ndauga yakwa ĩrĩa ũkuona ndĩ na mbica yakwa tondũ ĩngĩ nĩ yahakirwo. Kabisa. Yes. Thank you mũno. Karibu sana mũtaaramu. Thank you. Rĩu rĩ, okire gũkũ ũgĩtiga wa makia, ũkĩhe ng'ano cia kũmakania ngaya wacemanirie na airĩtu marĩ na mahũngũ. Mara nyingĩ anga nĩ mwathiĩ Naivasha iria-inĩ. Nĩguo. Rĩu niĩ ona ndatigire ndukanĩirwo gũkũ, andũ nao gũkũ magĩtigwo matiramenya nĩ nakũ, ũgĩcoka ũgĩthiĩ nĩ waga, ũkĩnjĩra nĩ tũrathiĩ kuona Wema Sepetu. Nĩguo, na no ndĩgũtwara. Wema Sepetu nĩ erĩga kũnjerera gũkũ Kenya, na no ngũgũtwara rĩu kũrĩa kũu mũrĩmo, kũu Tanzania. Nĩguo. Yes. Rĩu maũndũ makinyĩte ha? Maũndũ rĩ? Mau ma mũirĩtu wa mahũngũ. Thutha ũyũ rĩ? Nĩ ũcemanĩtie na ũngĩ? Thutha ũyũ kĩrĩa ona ndũnganĩte nakĩo rĩ, nĩ andũ makĩnjĩra we watũrorire gwa Simon K nĩ ũgũcoka na nĩ tũrenda gũtonga. Aya, by the way he mũndũ wanjĩraga na andũ anga nĩ very daring tondũ wa rĩrĩ. Ta rĩu rĩ, nyambe ngwĩre ũguo, he mũirĩtu ndahostĩte gũkũ ĩ, ona ndikambe kũheana example nawe tondũ andũ no mecirie rĩngĩ nĩ maũndũ ndĩraria ĩ. He mũirĩtu ndahostĩte gũkũ, mũirĩtu ũcio aheanire rũgano rwa ũrĩa ohaga arũme. Acemania rĩu ona ta rĩu ũguo we wĩ mbia, acemania nawe, rĩu we ndangĩgũtiga. Nĩ kũmenya ũrĩa nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka No niĩ ndangĩnyona. Ũtuĩke wake. Niĩ ndangĩnyona. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa Ona ngĩgeria atĩa, niĩ ndangĩnyona. Ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ rĩrĩ, nĩ ndahũrĩirwo nĩ andũ almost 40% makĩnjĩra nĩ marenda namba ya mũirĩtu ũcio tondũ nĩ marenda gwĩkaga maũndũ macio. No anyita, nĩ marenda kuohaga arũme. Ngai ngarigagwo atĩrĩrĩ, yani ona andũ matirahũra nĩguo magarũrũke. Rĩu we twacia rũgano rwaku, niĩ nĩ ndahũrirwo nĩ andũ aigana ũna manjĩrage atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ J Mburu arauga aingĩrĩte rĩ, ta he namba yake tondũ niĩ no nyende kũingĩra. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩ, ka andũ makoragwo mahana atĩ andũ arĩa angĩ nĩ kũgeria marageria kuma, nake arenda kũingĩra. Arenda mũtũngane we ũkiuma, nake akĩingĩra. Tondũ manjĩraga atĩrĩrĩ, mũtaramu mũhiki ũcio wa mahũngũ rĩ, ndũtuonanie nake. Kũu mbia icio ũratwĩra cia Momba, cia Naivasha rĩ, icio watwarĩtwo ta ĩka ta ithano mbia theri mandora na kĩrĩ, ndũtũingĩrie kũu. Na rĩu ũkũmera atĩa? Rĩu rĩ, ekwĩra mũndũ ebange we kĩmwenye, we kĩwe. Ona he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, onokorwo nĩ mami niĩ ndirĩ ngũruta mami ndoge. By the way, he wanjĩrire atĩ ona no arute andũ ao othe. Ndarenda kũmenya. Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ no ndute mami, no ndute baba, no ndute, kwanja anjĩrire atĩrĩrĩ, he bamĩrĩ ĩ haha ndĩrenda kũneana, rĩu itamenyire kana nĩ yao kana nĩ yake. No no wega ndĩmere atĩrĩrĩ, ona mũndũ akĩingĩra kũrĩa rĩ, ĩkoragwo na ikĩro. Kũrĩa kwa ngoma gũkoragwo na ikĩro. Rĩu he ũngĩ nake ĩ, ũcio nake rĩ, marĩ Naikuru, marenda gũtuĩka ahunjia. Na gũtirĩ ũndũ maregete. Na ti ũhoro wa itherũ atĩ ndĩraria ũrĩa mũndũ abangaga kaũndũ. Na he mũthuri wĩho wĩtagwo ndireke ndige kũmũgweta rĩtwa na nĩ mũira. Na gũtirĩ ũndũ maregete ona atĩa. Kũingĩra kũu. Kũingĩra nĩgetha matuĩke ahunjia na makanitha mao manenehe. Nĩwanyita? Ona harĩ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ tũtanaima raini ĩyo ya mũhunjia. Kĩnjĩra mũtaramu rĩ, we kũrĩa gwĩtagwo Supawanga rĩ. Tondũ tũiguaga nĩkuo makĩrutaga mahinya rĩ. Supawanga nĩ kũ rĩu? Nĩ Tanzania. Aya. Anjũririe nĩ ũĩ itũra rĩrĩa rĩtagwo Supawanga, ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩrĩũĩ. Supawanga nĩkuo mahinya magĩragwo? Rĩu rĩrĩa ngagũtwara Tanzania rĩ, kĩndũ kĩa mbere ngamba ngũtwara itũra rĩtagwo Supawanga. Wona Supawanga twahĩtũka ũguo tonete tũcũcũ bara ũtukũ, ũkamenya ndũrĩ na maitho mega. Tũgĩka atĩa? Tũkenda gũkũrũnda. Kũrũnda nginya ngari. Nĩgetha rĩu tuoe thakame ĩyo tondũ kũu nĩkuo rĩu ũgĩkirĩire ũũ ũrogi. Supawanga. Wanaigua mũndũ atĩ muganga kutoka Tanzania, ndũgecine Tanzania yothe. Supawanga. Tũtigũgĩthiĩ kũu twĩke content kũu tũmahonjie arogi acio. No tũthiĩ. Na rĩu nawe wakĩmahonjie no mĩtambo no ũhingire. Tondũ menye andũ a Kenya rĩ nĩ mendete Ngai. Rĩu ũcio wa gũka kũmarehera maũndũ ma matũa na ũrogi rĩ, rĩu ningĩ nĩ marehagĩra mahunjio. Na moĩ nĩ we ũramarehera kĩhunjio, marenda Ngai. Tũtikũgathĩrĩria ngoma nĩ marenda Ngai. Rĩu kĩrĩa tũngĩka rĩ, nĩgetha ndũkanaiguage tarĩ ng'ano atĩ Supawanga nĩkuo kũrĩ arogi na nĩkuo ũngĩona nginya andũ ũtukũ bara. Mũndũ oke akũhingĩca ũguo na ti mũndũ nĩ kĩruru. Nĩguo. Nĩ kũu. Rĩu kũu ingĩenda tũthiĩ wĩrorere. Nĩguo. Ũrĩa itoĩ atĩrĩrĩ, tũngĩoya na kamera rĩ, kana no moe kĩ, kũhĩa ngĩhĩa. Kamera no kũhĩa ngĩhĩa. Ngwĩciria no ĩhore. Tũgathiĩ na kamera igĩrĩ. No tũkorirwo tũcianointĩte. Tũgathiĩ na igĩrĩ. Ĩmwe ya kuoya. Newe ĩngĩ tũkorwo tũkiuga atĩ ĩno na yahĩa rĩ, tũtirĩ na thĩna. Ĩyo ĩngĩ tũmĩhithe handũ matakuona. Ĩyo ĩngĩ tũmĩikie mbagi. Tondũ rĩu kũu, rĩu kũu ũngĩkenda mahinya. Rĩu ndakĩũrirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe atĩrĩrĩ, mũtaramu, tondũ we nĩ tũĩ wa kũrĩa Tanzania nĩ tũkĩũĩ itũra rĩrĩa rĩtagwo Supawanga nĩ ũrĩũĩ. Ndiamenyaga nĩkĩ aranjĩra. Ngĩmwĩra ĩĩ, kũu nĩ ndĩkũĩ. Ona kĩrĩkũ kũrutagwo, he mũtĩ wĩho ũrutagwo maguta. Maguta? He mũtĩ wĩho ũrutagwo maguta wĩtagwo rĩrĩ. Nĩ ngũkwĩra. He mũtĩ wĩho ũrutagwo maguta. Maguta mau ti ma kũrĩa. Matikoragwo me ma kũrĩa. Mau rĩu nĩmo wahutio namo rĩ, ũkagũa. Wenda kũbora mũndũ rĩ, mũtĩ ũcio maguta mau nĩ mega mũno. Ũrĩa wĩiguaga atĩ mũndũ ũcio arokĩra aratũhuhĩrĩria ndawa. Nĩguo. Atĩ nĩ ndawa tũrahuhĩrĩirio nĩkĩo nĩkĩo tũrairwo ũtukũ tũtekũigua. Rĩu kũu. Rĩu nĩ wamwĩrĩire kana wamwĩrire atĩa? Rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndungatagĩra Ngai. Nĩguo. Na tondũ gũtungatĩra andũ a Ngai nĩ gũtungatĩra Ngai. No we tondũ enda gũtungatĩra Ngai wa mwena ũcio ũngĩ rĩ, wĩikare na Ngai wa mwena ũcio ũngĩ, we athiĩ etuĩrĩrie, ethere mahinya make na kũu, na ũrĩa wamwĩrĩire amũtware o we. Niĩ ndakanyingĩrie kĩrathi-inĩ kĩu. Ngĩmwĩra rĩrĩa ndakuĩte mũirĩtu wa mahũngũ rĩ, nyanagĩrĩra hĩndĩ ciothe ngĩra andũ mũtikanetĩkĩre kũingĩra kũu kwa ngoma. Na niĩ nĩ ndaumire. Angĩkorwo mũirĩtu ũcio ageririe nginya tũkande chapo niĩ mwenyewe ngĩrega rĩ. Ndiumire ngandĩte chapo rĩ, one mũthaka ũguo rĩ. Ũkanda chapo rĩu nĩ ũrakĩaria na ngerekano. Ndũĩ rĩu nayo mĩtambo ĩno ndĩrakĩona no andũ agima ndwamenya TV ciagĩtuĩkire digital thiaga kũhingũrĩra ũguo nĩ akwenda mũkande chapo. Ũthiaga kũhingũrĩra TV ũguo ũkona Simon K ũcio nĩ aumĩra. Na ciana cikĩrĩ hau nĩcio ciahingũrĩra na remote. Ndakwĩra ũgakora Njaibũrũ atuhũkĩte. Ũrathiĩ kũhingũrĩra ũguo ndũĩ tondũ rĩu thikũ ici rĩ nĩ tuohĩgire. Nyũmba tũtiragũra TV ici cia tene. Tũragũra cia kĩrĩu. Ũrathiĩ kũhingũra remote ũguo hingũrĩre. Smart TV. Ũkona Simon K TV. Nĩguo nĩguo. Na mwana hau. Ũkona na mwana hau. Mwana akauga atĩrĩ, reke twambe tuone mũtaramu Njaibũrũ na Simon K. Na niĩ ngakorwo kaũndũ kau ũraria ũhoro wa gũkanda mũtu no ko ndekĩra ka mbere. Nĩko wamba wekĩra ka mbere. Rĩu rĩ mũirĩtu nĩ ekoretwo akĩenda tũgĩkande chapo. Wakĩregire nĩkĩ? Tareke ngũrie Simon, ona korwo nowe we mwenyewe mũndũ ũrekuumĩrĩra magũrũ make kuma ũguo magatuĩka magũrũ ma ng'ombe rĩ, kuma hau athiĩ gũkũhagia agatuĩka nyoka rĩ, athiĩ kuma ngari agatuĩka nyau rĩ, nĩ ũra imagine rĩu Atĩ rĩu akwĩra mũkande chapo, ũkageria kũhũra mbica ĩrĩa, ũkona nĩ nyau ũrakanda nayo chapo kana nyoka. No ũmenye no Tondũ rĩu ũmenye rĩu egarũre. Ĩ, Ĩ. rĩu orĩrĩ no ataime orĩrĩ mwĩ gatagatĩ-inĩ, orĩrĩ orĩrĩ mũtĩ wa chapo ũkĩũnyitĩte ũguo ũgĩkanda chapo, ũkore Ũrĩrĩ ũgaragarĩtie. Orĩrĩ ũgaragarĩtie chapo wega rĩ, ũkore nĩguo ĩgarũra. Rĩu ũngĩka atĩa? Ĩ. Hi. Rĩu ngũkenda ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Ĩ. angĩkorwo niĩ ndĩrera andũ ũguo, niĩ ndatikuire mũirĩtu akĩtuĩka mahũngũ ma ng'ombe, Ĩ. matigane na maũndũ macio. We nawe ũranjĩra ngũtware ũthiĩ ũkagĩre mahinya rĩ, Ĩ. Ĩ. Ndũthiĩ we wethe ngai ya kwanyu ĩ, Nĩguo. ĩgũtware, tondũ niĩ ngai ĩrĩa ndĩratungatĩra rĩ, Ĩ. nĩ ya goro gũkĩra icio rĩu irathiĩ gũkũhe mahinya. Nĩguo. Tondũ ngai yakwa rĩ, Ĩ. nĩ ĩgũkũhe mahinya o mothe, Ĩ, ĩrĩa nĩguo. niĩ ndungatagĩra tũtekũhoya mĩhianano. Nĩma. Ĩ. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, mũtaharamu, Ĩ. andũ rĩu ũngĩtara, okay, ta rĩu thaa ici rĩ, to be honest, ona he hĩndĩ ĩngĩ tũraragia ũndũ ũcio haha ũguo, rika rĩrĩ nini rĩrenda gũtonga mũno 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 mũno. Ĩ, ndũnjũrie. Rĩu ũguo Niĩ nyonaga ũgĩcenjania ngari, ndona ũguo naniĩ ngarigwo atĩrĩrĩ. Ndũnjũrie, tondũ niĩ thimũ iria hũragĩrwo ici rĩ, Ĩ. thimũ iria hũragĩrwo kuma rĩrĩa ndaheanire ũhoro wa mũhiki wa mahũngũ haha nyamũ-inĩ yaku rĩ, Ĩ. ndũnjũrie ngwĩre atĩ nĩ marenda gũtonga. Ũngĩma advice Tondũ atĩa? raigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndakuonire gwa Simon K ĩ, na nĩ ndĩrenda mbia icio cia mũhiki ũcio, niĩ ndĩrenda gũtonga, na ndakwĩra manjĩraga niĩ ndĩrenda kũruta bamĩrĩ ĩ haha. Nĩ ndĩrenda mami na baba, niĩ ndĩmarute. Rĩu ũngĩmera atĩa? Rĩu Wewe rĩngĩ ũgereire maũndũ-inĩ ta macio na hena mũndũ- ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, ngoma ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ Okay. ona kĩmwe. Ĩ. Ĩno kwĩ mũndũ nginya ũkoragwo ahetwo hinya, Saimo, we ndũkũruta aciari aku. Nĩwona ndũkũruta aciari aku, Ehe. no ũkaheo hinya ũkerwo atĩrĩrĩ, Ĩ. o wiki Ĩ. nĩtũrenda ũkomage na mũirĩtu mũgeni, na ti mũirĩtu mũkũrũ. Mũirĩtu. Ũkomage na mũirĩtu. O wiki. O wiki. We mũirĩtu ũcio nĩegũka no mũhe mbia ĩ, tondũ mũirĩtu ũyũ arakenda mũndũ wĩna tũindo. No nĩ igongona ũraruta. No nĩ igongona ũraruta, o wiki ũgakoma nake, no nake hau wakomera nake, we ũgũthiĩ na mbere na gũtonga, no Ngai ndakanareke nginye hau niĩ. We ũgũthiĩ na mbere na gũtonga, nake mũirĩtu ũcio rĩ, agathiĩ gũkuorwo kũrĩa rĩkwĩra, ũkaigua rĩngĩ nĩ oragĩrwo rũnjini, ũkaigua nĩ athiĩ na rũĩ, ũkaigua nĩ agũthwo nĩ ngari. We nĩ woya destiny yake. Ĩ. Ĩ. Nona Kana ũkerwo Tondũ- no tondũ to nginya rĩrĩ, to nginya wĩrwo atĩ ũtware aciari aku. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, no ũmenye caitani nĩ mũũru rĩ, ona ũngĩkĩrwo ũkomage na arũme. Ĩni. Ngai. Gwa caitani rĩ, gũkũ gũkũ rĩ, Ĩ. nĩ kũrĩ ngathĩ. Ĩ. Niĩ ndamenyire hĩndĩ ĩyo ndatwarĩtwo nĩ mũirĩtu ũcio nĩ kũrĩ ngathĩ Ĩ. cia ũtonga. Nĩguo. No ũkore mũndũ wigue atĩrĩrĩ, mwetereire atĩ mamu wao nĩ akuire, baba wao nĩ akuire, Nĩguo. ũgakorwo na tiwe mamũragire. Ĩ. We araruta igongona nawe, we Okay. we araruta igongona nawe, araruta Erĩtwo- igongona na mũndũ ũngĩ. Na Erĩtwo ũngĩenda akomage na kũmenya rĩ, ahiki. Ĩ. Twĩ nja wa kamera rĩ, nĩ ngũkũhe ũhoro wa mũndũ ũmwe na nĩ ũmũĩ, na nĩ mũndũ wĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ. Yeah? Eh. Ĩĩ, nĩ mũndũ wĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ. Ĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ta mũtuĩria athiaga na airĩtu 100. Yeah. Ĩĩ, na airĩtu 100 akoragwo nao. Kai. Wiki ĩno ĩna ũyũ, wiki ĩno ĩna ũyũ, mũirĩtu ũyũ egũka na amũhe mbia tondũ arenda kũmũgucĩrĩria, no nawe icio mbia waheo, icio waheo, icio nĩcio igũkũraga, icio nĩcio igũkũhĩtithania na aciari aku, nĩcio igũkũhĩtithania na mamu wanyu, nĩcio igũkũhĩtithania na bamĩrĩ yanyu, na Mũtũrĩre kuma waku hau rĩ, ũharagane. kuma hau ũkue, tondũ we nĩ akũruta igongona na mbia iria. Ĩ. Ĩĩ, we nĩ akũruta igongona already, na we ũhoro ũcio wathira. We. Ĩni, tondũ na wairĩtu rĩ, to ũru kwenda indo, indo nĩ njega mũno na gũtirĩ ũtaciendete. Yeah? No nĩ kũrĩ tamaa ĩngĩ nayo makoragwo nayo njũru. Yeah. No menye tamaa ĩyo ya mbeca ĩyo nĩ Ĩ. mbeca ĩragwo ma nĩ nĩyo Nĩwe- roots of all evil. Ĩĩ. Rĩu ũngĩkorwo wĩna tamaa ya mbeca wage control ya kwĩji control anji yaku ya kwenda mbeca, no wĩkore wĩingĩrĩte maũndũ-inĩ maingĩ moru mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũrakĩona harĩa nĩ ndĩrathiĩ na mũndũ ũrĩa anengeraga 50 rĩ, ĩĩ, na wĩna tamaa ĩyo ya mbia, ũreciria nĩ ũkũhota kwĩgirĩrĩria? Haya, he mũirĩtu ũngĩ, Ĩĩ. na nĩ wega ũguo wagweta ũhoro wa ka 50, aranjĩrire atĩrĩrĩ, Njaimbũrũ, ithe ndiguaga nĩ ũkoragwo kũrĩa Marindi mũno, nĩ ũthiaga kũruta wĩra kuo. Ĩĩ. Ko ũtangĩnyitithania na mũthũngũ mwana, njiguaga mũthũngũ mwana nake atĩ akũneaga ta 300,000 Ĩĩ. rita rĩmwe. Njemwena na ti matatũ, Ĩĩ. ona nĩ egũkũnĩa ona nyingĩ. Ĩĩ. No nawe rĩ, Ĩĩ. ũmenye mũthũngũ ũcio rĩ, we nĩwe ategetete. Ĩĩ. Akĩnjania ndirĩ na thĩna. Ngai. Ĩĩ. Niĩ nĩ akome na niĩ na akĩndegete. Ngĩmũria rĩu rĩ, nĩ sawa, ndwakiuga ndũkĩrĩ na thĩna. Na nĩ egũgĩkũhe ona icio na ngiri icio ũrenda 305,000. No ũmenye mũndũ ũcio rĩ, we aretongia nawe. Nĩ egũkũnengera. We akũnengera icio 200,000. Na akĩone mabilioni. Inyuĩ mũtũre mugaga gũkũ andũ acio nĩ atongu. Te athũngũ acio nĩ atongu mũno. Na he ũrĩa mareka. Ndũĩ andũ aya ndingĩra kũmahe ũhoro nginya ngamahe na ngerekano, ngamahe nginya na nyĩmbo, ngamahe nginya na kĩna matinjiguaga. Na tondũ kwerirwo atĩrĩrĩ, ya gũkua nĩ ya gũkua. Nĩguo. Ona ũngĩtinda ũkĩmera no kaba wĩre maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku nĩ Ezekiel yugaga atĩrĩrĩ, nĩ Ezekiel kana nĩ ibuku rĩrĩkũ riugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkona mahĩtia ma mũndũ wage kũmwĩra, nĩguo akue, thakame yaku nĩwe ĩgacokerera. We nĩwe ĩgacokerera. Nĩwe ĩgacokerera. Nĩ Ezekiel kana rĩrĩkũ? Nĩ tũkũrora. Haya, na ũngĩkona mahĩtia make ũmwĩre ona akue, thakame ĩyo ndĩgagũcokerera. Rĩu angeragia kũmera matinjiguaga. Kwa ngoma gũtirĩ gĩa tũhũ. Nĩguo. Ĩhĩ, we nĩma nĩegũtonga na nĩegũikara maica mega thikũ nini. No nake. Ũguo mũirĩtu ũngĩrega kũnjĩra atĩrĩrĩ, na reke ngwĩre Simon, nawe nyamũ ĩno yaku ndũĩ nĩyonagwo. Ĩno. Ĩno mĩtambo yaku. Goca Ngai mũno. Amen. Tondũ nĩyonagwo biũ. Nĩguo. Mũirĩtu ũngĩrega kũnjĩra atĩrĩrĩ, mũtaramu niĩ ndĩrenda mbeca. Kaba gũikara tũmaica tũnini twega gũkĩra gũikara maica maraihu ma thĩna. Nĩguo. Nyonania na andũ acio akwa ngoma. Nĩguo ugire. Nyonia ũrĩa ũkũnyonia ũrĩa ngũingĩra, yeni. Tũmaica tũnini twega. Tũmaica tũnini twega atarateceka gũkĩra gũikara maica manene ma wana. Ndagĩũke kwa Ngai okorwo nĩguo arenda. Nake ndarenda kwa Ngai, kwa Ngai arona gũtirĩ na mbia, arona nĩ aikarire mũno. Ona ũrakĩigua agĩkwĩra niĩ kaĩ Ngai ũyũ mũhoyaga nĩ ũrĩkũ, na nĩguo niĩ ndĩmũhoire. Ngai amũhoyaga atĩa? Rĩu rĩ, niĩ ndiũĩ. Tondũ ũraigua mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩguo ndĩmũhoire rĩ, kainyuĩ mũhoyaga Ngai ũrĩkũ? Nĩguo. Ona andũ matakĩrĩ thoni. Ona hakĩrĩ mũthuri ndĩ ndona haha ũrehete mũhunjia. Mũthuri na nĩ ngũkwĩra nĩ ũrĩkũ na nĩ ũmũĩ. Nĩguo. Na nĩ tũkuhanĩirie kũruta wĩra nake. Wĩra ũrĩa ndutaga. Ndakwĩra ũguo rĩu nĩ njũĩ wanja kũhingũka meciria. Anjũririe atĩrĩrĩ, mũtaramu, kaĩ we Ngai ũyũ ũtũmaga andũ makũigue rĩ, kaĩ we ũhoyaga Ngai ũrĩkũ ithuĩ tũtahoyaga? Na ndakwĩra ũguo ma ndĩ mbere ya Ngai. Kaĩ we ũhoyaga Ngai ũrĩkũ? Ngai. Ngĩmwĩra Ngai oro ũrĩa ũmwe, kaĩ ithuĩ tũtakĩmũhoya, kaĩ ithuĩ atagĩtũiguaga. Na nĩ mũhunjia, ngwĩciria rĩrĩa ndauga tũkuhanĩirie wĩra Nĩndamenya, nĩndanyita, nĩndacomora ĩĩ. nĩwanyitithania. Nĩguo. Okay. Na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Ngĩmwĩra Na rĩu atĩrĩrĩ. akũria ũguo nĩkĩ? Nĩkĩona? Rĩu nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ. Niĩ na tini ndamũririe atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ningĩ rathimanaga. Niĩ tini ndathimanaga. Nĩguo. Nĩ baba ũrĩa wĩ matu-inĩ, nĩwe ũrathimanaga. Rĩu nĩwe arakũingĩria kĩ? Arakwĩra atĩrĩ, ndũnyonie gacĩra karĩa ũgeraga ũkona mbia. Na tondũ niĩ Ngai wakwa nĩ agĩikarire mũno. Na nĩ mũtungatĩri. Arora ta he gacĩra ũgeraga. We nĩũĩ wega ũcio ndakũgwetera okorwo nĩ wamũnyitithania. Nĩ ndamũnyitithania. Nĩ mũtungatĩri. Ndaramenya no kũhoya tu na Ngai agakũhe favor. Nona, rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ nĩ marenda gũtonga. Nĩguo. Na njĩra ĩtarĩ harari. Na mbia nĩ cithũkĩtie andũ hakiri Saimo. Nĩguo. Yani ũkonaga mũndũ wothe hĩndĩ ciothe nĩ ona ndigagwo atĩrĩrĩ, ona ũhoro wa ma wagĩthire kũ? Tondũ rĩu ũhoro wa ma watuĩkire mbeca. Nĩguo. By the way, nĩguo. Rĩu nginya makanitha-inĩ mbeca rĩ. Mbeca nĩ iratambũrwo mũno. Ona ũngĩkorwo wĩ kĩmaramari na ũkorwo wĩna indo rĩ. We nĩwe ũrĩhũragĩrwo tharutia. Ĩni, ona ũngĩkorwo wĩ mũhoi ngoma na wĩna indo wĩka harĩa kanitha-inĩ, ndũngĩarĩrio. Ona ũngĩkorwo wĩ ngĩ na wĩna indo, wewe hutaongeleshwa. Mbeca nĩcio ciugaga. No korwo wĩ chapati pindua? Ai, sim tu. Ye. Wĩna indo? Ndũngĩarĩrio. Reke rĩu ma, kana nĩkĩo Ngai akĩrakarĩtio ũũ nĩ ithuĩ Saimo? Ti atĩ kana nĩkĩo. Kana nĩkĩo Ngai arakarĩtio ũũ? Ndakwĩra. Tondũ twakĩiguaga Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, kana tũiguaga. Ngai aninire Sodomu na mwaki nĩ tondũ wa waganu. Nĩguo. Rĩu aratũninĩra bũrũri wa Kenya na maĩ. Maĩ, mĩrimũ. Covid nĩ yoka yoraga andũ. Ng'aragu. Kana nĩkĩo Ngai arakarĩte ũguo andũ aitũ? Tũrigagwo nĩ kĩ? Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩu. Nĩ kũrega kũmwĩtĩkia, tũketĩkia hinya ũngĩ. Nĩ mbeca cigakorwo nĩcio rĩu cirakontrol maũndũ mothe. Nake mũthuri ũyũ rĩ, tũiguaga atĩ nĩwe andũ mainamagĩrĩra gũkĩra Ngai ũyũ Caitani rĩ, kaĩ nake karĩ kĩ? Andũ monaga nĩ aramoraga, wona kũhe mbia watonga, no ũrakua, na andũ angĩ no marenda kũmuma no thutha. Marenda kũmuma Kaĩ thutha. Mũthuri ũyũ nake kaĩ agĩkoragwo na hinya ũhana atĩa? Ndũĩ nake nĩ aneirwo thĩ. Eh? Akĩrwo oke rĩu akĩrĩ we mũthamaki wa gũkũ thĩ. Niĩ ngũtungatĩra Ngai Ĩĩ ma ona mĩaka niĩ yothe. nguga ũguo. Kaba ndũre ndĩ mũthĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. No we ndũrĩ mũthĩni. Nĩ sawa, ndirĩ mũthĩni, no ndauga atĩrĩrĩ, kaba Kaba ũtũre wĩ kaba mũthĩni. ndũre ndĩ mũthĩni. Nĩguo no Na kwĩ ũtũre magongona ũtungatĩte Ngai. itakaruta. Nĩguo. Ndikainamĩrĩra mĩhianano. Ndikainamĩrĩra ngai ĩngĩ oro yothe, na ndikehoka ngai ĩngĩ oro yothe. Amen. Ĩĩ. Nĩguo. Na njĩkorwo nĩ ngamĩhoka, no akorwo Ngai ũyũ wakwa nĩ anjĩra kumania rĩu ndirĩ Ngai waku. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, no angĩkorwo nĩ Ngai ũrĩa njũĩ na ũrĩa ngũtũra na ũrĩa ndungatagĩra, Nĩguo. ũrĩa ũheaga maĩ ta maya, maĩ maya ta maya ũreciria nĩ kuci we ĩrahe? Aca. Ĩĩ, sorry, sorry. Wĩ mũrathime ũngĩona magĩgũitĩkĩra. Ah, maĩ ti moru. Wĩhure na gaka. Wa ndĩrakĩhura makĩona gũtuĩka gũkĩrĩ andũ angĩ mahota gũkĩona magĩitĩkĩra makĩrigwo kaĩ. Ĩĩ nake mũthuri ũyũ tondũ Kaĩ mũthuri ũyũ nake agĩthugumĩire kaĩ nĩ atĩa? Ĩĩ manakwĩra. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maĩ maya ti kuci weĩra. Nĩguo. Nĩ Ngai wamũhũthĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Nĩ Ngai wamũhũthĩra amwe atĩrĩ, nengera mũtaramu maĩ. Na angĩkorwo Ngai ũcio nĩ aroka akahũthĩra mũndũ ta ũyũ oke anengere maĩ rĩ, Nĩguo. akahũthĩra airĩtu ta aya moke manengere maĩ rĩ, nĩkĩ Caitani nĩkĩ anengera? Hatirĩ. Nĩkĩ Caitani ane? Gũtirĩ. Ti kaba gũgĩtũrĩra Ngai ũyũ? Ĩĩ nĩma. Ĩĩ. Nĩma nĩma. Kaba gũtũrĩra Ngai ũyũ. Kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai. Ũguo wamera kaba kwa Ngai. Ah, kaba kwa Ngai maita ngiri na ngiri, ona ti igana kwa igana, maita ngiri na ngiri, kaba kwa Ngai, Saimo. Acio marahũra thimũ anga marenda kĩ? Kaba kwa Ngai. Kaba kwa ngeragia kũmera na matinjiguaga. Ĩĩ, nĩguo. No niĩ ngũmera ũũ, Ĩĩ. kaba kwa Ngai maita ngiri na ngiri. Nĩguo. Ĩĩ. Ngwĩciria rĩu hau nĩ maigua na rĩu rĩ, rĩu andũ nĩ moĩ hihi ona kwa ngoma nĩ kũ rĩu. Eh? Nĩ moĩ maũndũ marĩa rĩu ngoma nĩ arutithagia andũ mawĩra moru. Ĩĩ. Wĩra moru. Na ngoma reke ngwĩre, Ĩ? ngoma nĩ arĩ thiri nditũ mũno, tondũ rĩrĩ, no ambe akũrehere kũnyarirĩka, kũnyariria, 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 kũnyarire. Ĩ? Wambe ũnyarirĩke, ũnyarirĩke, hoke o mũndũ oke akwĩre atĩrĩrĩ, "Ah, rĩu nĩkĩo nyarirĩkire ũũ Nĩguo. Na nĩguo niĩ ndĩ na indo nyingĩ. Ĩ? Ndũke ngũtware gũkũ." Ĩ. No hĩndĩ ĩyo ũranyarirĩka rĩ, ta maka no ũkorwo nĩguo Ngai ekwendaga gũka gũkũhe, Ĩĩ, nĩ ma. tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, thutha wa nduma nene Nĩ ũtheri. Nĩ ũtheri. Thutha wa nduma nene Nĩ ũtheri. nĩ ũtheri. Ĩ. No na andũ hĩndĩ ĩrĩa mona nduma yatumana-rĩ, hau nĩho mariganagĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩ. Makariganĩrwo atĩ hau nduma yatumanĩra Nĩguo. nĩ ũtheri ũroka. Ĩ, Na rĩu thaa 6 cia ũtukũ ciakinya-rĩ, ciũkaga cigoka thaa 7, Thaa 8. thaa 8, Ĩĩ. thaa 9, thaa 10, nĩ no ũtheri ũroka ũgucĩrĩirio. Ĩĩ, nĩguo. No ũtheri ũroka ũkĩgucagĩrĩrio, igoka igakinya thinacara na ndagĩka 10. Nĩguo. Koneka ũtheri ge kũraihu, nduma nĩ ĩroneka, no kaũtheri nĩ ũrona rĩu ge Nĩkambia kũraihu kũingĩra. mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩgoka thinacara na nuthu, ũkona ũtheri nĩ wanjia gũkuhĩrĩria. Nĩguo. Ĩgoka thinacara na 45, ũkona ũtheri nĩ wanjĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Ĩgĩũka kũgũtha rĩu thinacara wega, Ĩĩ. thaa Thaa ĩmwe-inĩ rĩu nĩ ũtheri. Nĩguo. No haha ũguo nduma-inĩ rĩ, nĩho Ĩĩ. mũndũ akoragwo agĩteceka, Hau atĩ nĩho- nginya ũngĩgũithia cindano hau thĩ ndũngĩmĩona. Nĩguo. No guoka gũkinya haha ũtheri-inĩ rĩ, Ĩĩ. hau nĩho ũtheri ũngĩona kĩrĩa gĩothe ũrenda. Nĩguo, Haha nĩho andũ aingĩ tũriganagĩrwo Ĩĩ. atĩ gĩa Caitani rĩ, no gĩa tũhũ. Nĩguo. Ĩĩ. Atĩ rĩu we wakorwo nĩ wora nĩ wakua ngoro hĩndĩ ĩyo ũtukũ, Ĩĩ. ũkamenyaga no kũrĩkia. Aini gũgĩkia. Ona wakorwo atĩ ũgũtumanĩte atĩa mũtũrĩre-inĩ waku wĩna mathĩna matahana nginya, Gũgĩkia. no kũrĩkia. Niĩ rĩ, Ĩĩ. njugaga atĩrĩrĩ, ĩ no niĩ Saimo, he mũndũ twĩrĩga gũthiĩ nake supermarket akĩona niĩ ta ndĩ na ngoma mũtwe. Nĩkĩ? Yeah, ndindĩkĩte ngari ũguo rĩ, supermarket-inĩ ĩmwe rĩ, Ĩĩ. ngĩambĩrĩria kũrĩra o rĩu mũthenya ũngĩ, Ĩĩ. ngĩambĩrĩria kũrĩra. Ĩĩ. Kĩnjũria kenja imbũrũra nyi wĩna marĩria marĩa makũgũrũka. Ĩĩ nĩguo. No nĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire ndĩre? Tondũ nĩ njũĩ ona andũ no manjũri kaingĩgaga nĩgetha ndĩre. Ĩĩ. Ndaimanjinire harĩa Ngai andutĩte. Nĩguo. Nĩwona, ndaimanjinire Harĩa Ngai andutĩte, mũciĩ ũrĩa ndarereirwo, Nĩguo. Na kũrĩa ndarereirwo na kũrĩa nyumĩte, na atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩranyita ngari ũguo ngathiĩ ndwarithĩtie supermarket. Nĩguo. Ngoyaga cukari, ngoyaga cumbĩ, ngoya tũmacani, ngoya kĩndũ ngoya tũmaĩ, ngoyaga soda, ngoya kĩndũ kĩngĩ oro gĩothe. Ndindĩkĩte ũguo ngĩimagine, ngĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ niĩ Ngai akinyĩtie hau rĩ, Nĩguo. no ũngĩ atangĩkinyia? Gũtirĩ. Yani nganyitwo nĩ wega wa Ngai, nganjia kũrĩra. Wamenya kũrĩa uma. Wa ndamenya harĩa nyumĩte. Nĩma na. Ona andũ aya nĩ mamenye no makinyio nĩ Ngai hau. Amen. Ĩĩ. Thengiũ mũno, na ngwĩciria hau nĩ twathiĩ wega mũno mũno mũno. Ndagĩtarĩ, na Ngai akũrathime Amen. Nĩ ũndũ wa testimony ĩyo wokire nayo. Nĩguo. Na ko ndwaceire testimony ĩyo na ndũngĩahũrirwo thimũ ta icio. Ndingĩahũrĩirwo. Ndũngĩahũrirwo thimũ ta icio, na ndakwĩra niĩ nĩ twakorirwo nĩ athuri erĩ handũ akuma na ikuru. Ngĩehera, ngĩmatigĩra mũthuri wĩho wĩtagwo Wambũgũ. Wamatiga nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ, Wambũgũ gacĩra karĩa arenda tũgere rĩ, niĩ ndirenda kũge na andũ aya. Rĩu ũngĩmera, wamera tondũ nĩ marenda kuona mũtaaramu, nĩ tũrenda kuona mũtaaramu kĩ. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ amera mũtikamake, kũu mũrenda nĩ mũkũingĩra. Rĩu niĩ ngĩona haha na andũ aya wendi ũrĩa menaguo wa kwambĩrĩria maũndũ maya, niĩ haha ndigwĩka atĩa? Ndigũkorwo ho. Ngĩcomora. Nĩ ndacokire kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio thutha-inĩ, tondũ ndamatigana Wambũgũ. Wambũgũ nĩ amaherithirie iherithia rĩrĩa inene mũno mũno mũno, akĩmeraga nĩ akũmonania nawe na nĩ makũmenya ũrĩa makũingĩra kũndũ kũu. Kũndũ kũu ndwanyita. Nĩguo. Akameraga rĩu wenda wega, thimũ ya mbere ũthiĩ ũhũrĩre ũtukũ gatagatĩ. Haya. Hĩ. Na nĩ akũhũra nona mathaa marĩa wamũhe. Tondũ nĩ aragĩthingata ũrĩa akĩrwo. Ĩĩ, na he kĩrĩa metio Ngai, andũ nĩ makoragwo na desperation, magetio nginya mbeca na maruta. Ĩni thimũ ya mbere ũhũre mathaa 4 ũtukũ gatagatĩ, ng'rĩ. Nake wa Mbũgũ. Nĩ sawa, nĩ mwahotana kĩrĩa, nĩ mwahĩtũka kĩgeranio kĩa Kĩa mbere. Mbere. Rĩu rĩ, tondũ nĩ mathingatire mũno andũ aya rĩ, anjĩrire rĩu aya nao ũrĩa ngũbanga rĩ, ngũmera kĩgeranio kĩa mũico rĩ, andũ mahũragwo mbara. Anjĩrĩte agũthiĩ agũre nyahunyu. Haya. Athiĩ oe rumu handũ. Amere rĩu kĩgeranio kĩa mũico. Na hĩndĩ ĩyo nĩ athuri na atumia kana nĩ Nĩ atumia? athuri Ka aya. Hatirĩ mũtumia? Ĩĩ. Tondũ nĩ ingĩiguĩra mũtumia ũcio tha. Atĩ rĩu rĩ, kĩgeranio kĩa mũico rĩ, andũ mahũragwo mbara. Ethe rumu athiĩ na mũhũragwo mwĩ njaga, mũgaitĩrĩrio maĩ ma cumbĩ. Rĩu nĩ amenyaga mbara ĩrĩa kũmahũra matingĩtiria. Rĩu maga gwĩtiria kamera atĩrĩrĩ, nĩ mwakĩremwo, rĩu mũtikũingĩra. Tondũ nĩ aremirwo nĩ kũmatwara kwĩ mũtaaramu Jaimbũrũ. Nĩwona rĩu rĩ, na ndirakwĩra maheni rĩu atĩ ũrĩa mũndũ ethagĩrĩra ng'ano. Na rĩ ko wa mũndũ wetĩkĩre gũka haharia ũhoro ũcio, tondũ niĩ ndathekagĩra na kũu thimũ-inĩ. Andũ desperation ĩrĩa menayo ya maũndũ macio. Niĩ njũria, rĩu tiga gũtinda ũkĩgera atĩ na kũu wekwĩrwo. Niĩ ndĩ haha njũria. Ũkarigwo atĩrĩrĩ. Nĩwona aya anake aya anairĩtu aya. Atĩ ũkona mwanake ta rĩu he mũndũ ndĩroririe atĩrĩrĩ. Watũngana na atũngana nawe wĩna gakari kega, wĩiguaga uga atĩrĩrĩ, masi na kusi tulikuwa tunasoma na yeye masi. Can you imagine? Unaona? Yani akanjĩrĩria kũimagine mathomaga na kuci, mathomaga na nyambura, mathomaga na mĩrĩ, mathomaga na mweni, na me mbere yake na me thutha. Na he rĩrĩ, ndigũkiuga maũndũ mothe atĩ no maũngoma ĩ, no he niĩ ngwenda anake aya nini na rika rĩrĩ inini, ũngĩcemania Jaibũrũ, ũngĩcemania na mwanake wa mĩaka 22 ena ngari ta ĩno yaku nene rĩ, na ĩyo ĩngĩ rĩ, na araikara gwake rĩ, na mũndũ ũcio atĩ ena mbia, ndarĩ na thĩna wa mbia, na nĩ mwanake wa mĩaka 22 kana Nĩguo. 23, mũndũ ũcio nĩ gũthũkũma kũrĩ athũkũmĩte mĩaka igana? Wa mbere rĩ, nĩ kũringana na kĩrathimo kĩa mũndũ. Tondũ rĩrĩ, ta rĩu no ũrĩe rĩrĩ, no Ngai witũ no akũhe kĩrathimo o gĩothe. Kĩrathimo no nĩ kũrĩ mũnyaka. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũnyaka. Ta rĩu haha ũguo hangĩũka gĩũthi rĩ, he mũndũ ũkũrĩa na he harĩ ũkũgwa tũrĩ ithuerĩ. Nĩguo. Haya, ta reke nguonie nĩ atĩa ndĩrenda kũmini. Tũngĩthiĩ kĩama-inĩ rĩ, He ũrĩa ũkũrĩa. nyonaga tũikagia kura. Na anga tũrĩaga ithuothe? Aca, he ũrĩa ũrĩaga. Harĩaga ũmwe, gũtekũmakania na mĩaka igana. Ona kĩrathimo kĩa Ngai noguo. No rĩu he ũngĩ atĩrĩrĩ, na nĩho ngwendaga hau ũnyite, mũndũ ũyũ tigaire ithe. Na ndũĩ wĩra ũrĩa arutaga. Ehe. Na araikara life ĩyo. Nĩguo guo meho tondũ he mũirĩtu ũmwe ĩ, na nga nĩndakwaire ga story kau haha okorwo ndirahĩtia. Nĩguo. Ngĩkwĩra we nyũmba yake anjĩrire we ngari atwarithagia ĩrĩa ahinga maitho. Nĩguo. Ti ĩrĩa arenda. Ahinga maitho. Ahinga Ona maitho. mũndũ ũyũ maumaga na- Nĩndakũhete ga story aumaga na kau. cabi nja ageka ũguo Ĩ, tui, ona aĩ, cabi ndoĩ nĩ ĩrĩkũ. Ekaga atĩrĩrĩ, Ĩ. atĩ ũcio tondũ ena cabi nyingĩ na makari maingĩ rĩ, ahingaga maitho ũguo ekĩrĩte mbia kabeceni-inĩ, oka agakorwo gacabi ũguo agacirũgarũgia Akoya cabi ĩrĩa ĩmwe. ekuoya rĩ, ndaroraga nĩ ĩrĩkũ Ĩrĩa ĩkũrĩra akauma aramu nja nĩyo agũthiĩ nayo. Agathiĩ kĩkaga ngari ũguo nĩ ĩrĩkũ. Na nĩ mũirĩtu mũnini wa mĩaka 25. Na warora history yake rĩ, ndũĩ wĩra ũrĩa arutaga. Ĩĩ, ndũĩ. Ti atĩ atigĩirwo nĩ ithe, nĩ no ũgĩtigĩrwo nĩ baba wanyu ũheo igai. Na ti kũigwo igĩtwo nĩ mũndũ tondũ ona angĩkĩigwo gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmũgũrĩra makari mau mothe. Nĩkĩ ekaga? Tondũ ti ngari atĩ ĩmwe kana inyanya kana ikũmi, nĩ ngari nyingĩ ciĩ nja. Nĩkĩ O ngari ekaga? ĩkiuma amĩona ũguo ĩkĩgathĩrĩrio agathiĩ akagũra. Nĩkĩ ekaga? Rĩu hau nĩho rĩu tũkugaga atĩrĩrĩ, Ĩ. andũ aya mena Na andũ aya marerirĩria rĩu andũ acio. Ĩ. Mũndũ ũcio mũnini ũguo Ĩni. ũtoĩ history ya ũtonga wake. Ta rĩu we niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũtaaramu nĩ arĩ ndagĩtarĩ, Ĩ. nĩ ndagĩtarĩ, Ĩ. ena kiriniki kũna, ena kiriniki kũna. Mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra. Nĩ ndĩrutagĩra wĩra. No ngorwo ndĩna rĩrĩ, no heane mathabu History. ma kahistory gakuga. Ĩ. No rĩu ũyũ rĩ, Ĩ, tondũ Ndarĩa- ndingĩũkĩra ũtukũ ũcio ĩ, Ĩ. Ngai anyime 100 rĩ gwakwa Very true. rĩrĩo ciringi 100 tu Ĩ. ndĩrĩa. Ũyũ ndarĩ akwĩra atĩ nĩ arehingũra nduka handũ. Ndarĩ wagorora nginya kwao nĩ andũ mena thĩna mũno. Ĩ, nowe nĩ maica marĩa millionaire. araikara. Ĩ. You have to think twice. Ĩ? Nĩ no nginya mageciragia mũno. Na rĩu we nĩ maica macio nĩmo ũrenda gũikara. Ũreciria mũndũ ũcio ekĩte maũndũ maigana? Niĩ kĩrĩa ngũmera atĩrĩrĩ, Ĩ. tondũ ona tiga nĩwe ũrehire story ici, ndikwendaga twarie ũmũthĩ story ici tondũ No wega ũguo twacihutia. nĩ ndonire andũ makĩhũra mbara mũno ndoka mĩtambo-inĩ ĩno yaku nĩ kwaria maũndũ makanjũria ũregaga kwaria ũhoro wa thibitarĩ nĩkĩ Ĩ. no ũhoro wa ũrigitani. Nĩguo. Ĩ. Ĩ. Tiga wairehe ndikwendaga tũciarie. Ĩhĩ. A, niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ maiganwo nĩ kĩrĩa Ngai aheanĩte Amen. tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩroka. Ĩ, nĩguo. Na rĩoka ndarĩrora we nĩ weũ. Nĩguo. Na ndakwa niĩ rĩmwe ndwarithagia ngari ũguo ma supermarket ndatara harĩa Ngai witũ andutĩte na kũrĩa ndarereirwo. Nĩguo. Ĩ, na kũrĩa ndaumĩte na itũra rĩrĩa ndaumĩte, niĩ ngaita maithori. Nĩguo. Niĩ ũguo nginya ndĩ Kũrora ngari-inĩ harĩa Ngai yakwa, akũrutĩte. Ĩ. ndĩ ngari-inĩ yakwa ngaimagine niĩ nĩ niĩ ndĩ na gakari gaka gakwa. Ĩ. Nĩguo. Niĩ nĩ niĩ Ngai ahete gakari gaka, ngaimagine ngarĩrĩra ngari ĩyo mũno, ngera Ngai ũrogocwo. Ĩ, nĩguo. Ngamba kũmĩiga mũkĩra-inĩ kwamba gũthathaiya Ngai. Nĩ gũkena. Ĩ, nĩ gũkena. Na kũhotwo nĩ Ngai. Ndamenya atĩrĩrĩ, niĩ ndira ti mũndũ ndoraga, ndithiĩte kũhoya mĩhianano, no Ngai tu ũnjiguĩrĩire. Rĩu arĩa nao rĩ, onao nĩ marĩraga. Ĩ? No matirĩraga nĩ gũkena, marĩraga nĩ kũmaka. Ĩ. Makarigwo kũrĩa ngaumĩrĩra. Ĩ. Andũ acio ũkĩiguaga nginya mũndũ ũcio atũraga e mũrebi Ĩ. kana e into drugs, Niĩ amenya maũndũ marĩa ekĩte. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩ? na ndakũhe ngerekano na mũndũ ũĩ Nĩguo. anjũririe kainja imbũrũ we ũhoyaga Ngai ĩrĩkũ ithuĩ tũtahoyaga. Nĩguo. Ĩ. Nginya mũndũ arakwĩra nĩ ngũkũhe mbia ũnyonie Ngai ĩyo ũhoyaga. Ĩ. Ũcio nake rĩ, Na nĩ mũndũ ũĩ aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. nĩ wanjĩra. Nĩ tũkuhanĩrĩirie wĩra. Ĩ. O rĩmwe. Ĩ. Ndamĩgucia. Na nĩ mũtungatĩri. Ĩ. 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 Ndakwa tũkuhanĩrĩirie wĩra, ngwĩciria nĩwamenya nĩ atĩa Nĩ ndĩrauga. ndamenya. Ĩ. Ndikwenda tũkĩrie ndeto icio hau. Ĩ. Nyingĩ andũ matikambie kuga atĩrĩrĩ, we Saimo ndagĩtarĩ okaga ndũrekaga arie maũndũ ma kĩrĩa ma Ĩ, tondũ ũndagĩtarĩ. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahũrirwo mbara. Ĩ, ũrenda Andũ ũheane marenda ng'ano ici. marenda no nũĩ, reke ngwĩre, Nĩguo. no twarie maũndũ ma ũndagĩtarĩ Saimo, na nĩ wega hau mamenye twage gũteithia mũndũ, no nĩwona kaũndũ kau twaria he mũndũ rĩngĩ uma njĩra-inĩ Very true. egũcoka thutha. Ĩ, nĩguo. He mũndũ ũrerĩirwo 100,000 nĩ mũndũ atoĩ marateithania atĩa tiga gũkoma nake rĩ. Ĩ. Kaĩ mwĩrĩ ũyũ wake arakĩgũra goro atĩa ndangĩyũria ũguo nĩgetha heo 100,000 nĩ mũndũ. Ũragũrũrwo mwĩrĩ waku ũguo nĩkĩ weka Ũragũrĩrwo nĩkĩ? mwĩrĩ waku goro atĩa Ĩ. nĩgetha ũheo 100,000? Kaĩ we ũtangĩyũria? Ĩ. Ĩ? Ĩ, nĩ hau ĩ, Ĩ. 100,000. Mũndũ anakoma nawe mũtukũ ũmwe akũhe 200,000 kana kaĩ we ũtangĩyũria ũragũrĩrwo Ageciria mwĩrĩ nĩ waku? ũrĩa mwega. Ĩ, kaĩ we karĩ we mwega gũkĩra airĩtu acio angĩ othe? Ĩ. Anona kaĩ we karĩ we mũraika wauma igũrũ matu-inĩ, karĩ we mũciare gũkĩra acio angĩ? Ĩ, na onete airĩtu athaka nginya gũgũkĩra. Ĩ. Ta rĩu we Mũcaimori, Ĩ. mũndũ no akwĩre atĩ ĩ, niĩ ndĩ mũthaka, ĩ, ũkoragwo na niĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mũthaka. Maitho mau maku monete andũ aigana? Ĩ. Monete andũ aigana? Aingĩ mũno ona ndume haha nja. Ĩ. Wone nĩ igana Koguo rĩ, makũhĩtũka. hau nĩ tũgũteithia mũndũ na nĩ harĩ mũndũ rĩngĩ twateithia. No mere Nĩho atĩrĩrĩ, ngwendaga kuga. Bado wetwo nĩ mũrata na kũu atĩ anga nĩ maũndũ Amba mũthuthurie. ndũramenya nĩ kĩĩ mwathi gwĩka. Ĩĩ. Ta rĩu he kaũndũ ndĩraiguire karekwo no ndikwenda gũgatengũra haha. Ehe. Ĩ, we ũgetwo nĩ mũrata mũgathiĩ handũ no wathi kwendio. Mũirĩtu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, Ĩ, ke ngũhe kaũndũ kangĩ ga thiri. Nĩguo. Airĩtu aya nĩ mendanagia. Ona Ona airĩtu arũme. aya, nona airĩtu Ĩ. nona airĩtu aya, Ona arũme. mũirĩtu ahũragĩrwo thimũ nĩ mũndũrũme, Nĩguo. akamenya na kĩndiru kĩngĩ Ĩ. kĩa mũndũrũme ũngĩ. Na Bas. tondũ mũndũrũme ũyũ nĩaramũgia rĩ, Ĩ. akahũrĩra mũndũ ũngĩ, we Mĩrĩ, wĩkũ? Ĩ. Ndĩrenda okay, Ĩhĩ. ngũnengere thimũ ĩno yakwa ĩ, hena kĩmũndũ kĩhaha kĩrangia ĩ, Ĩ. ũthiĩ wĩtue niĩ. Ĩhĩ. Nĩwona? Ĩ. Nĩ mendanagia. Okay. Rĩu ta njĩra kũrĩa wakĩendio rĩ, Ĩhĩ. kũrĩa wakĩendio rĩ ti kũndũ kwega. Na ndũĩ wenderio. Na ndũĩ wenderio. Ndũĩ kana nĩ igongona wathiĩ Ĩ, kũrutwo. Meciragia tũtiũĩ. Nĩ tũmenyaga ũguo. Ona niĩ ndanakora handũ hagĩthogoranwo. Ĩ, nginya arũme ũgakoraga nĩ marendania o enyewe. Arũme ĩ, Ĩ. ũgakora mũndũ hena mũndũ ũraheo ndiru ya gũthiĩ gwetha tũmwana. Ĩni. Ĩni, ũkerwo rĩu we tu warehere ũguo, ndũtige kwaria mũno tondũ rĩu rĩ, Ĩ, reke twarie ndeto iria citũrehire. Rĩu rĩ, Ĩ, andũ wakũigua andũ nĩ nĩ aigua. memenyerere. Wakũigua In nĩ short. aigua. Ĩ. Wakũigua nĩ aigua, Saimo. Nĩguo. Ĩ, na Mtu tuoka hapo tuoka Ngai ajichunge. atũhe kaũndũ ga kuga rĩ, Ĩ. tondũ reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtongorio nĩ Ngai. Ithuĩ niĩ ngĩũĩ ngũĩ ngũka kwaria ũhoro wa ndagĩtarĩ, Nĩguo. Nawe Ngai rĩ akũhũthĩra twa ndaibati njĩra ĩngĩ. Ĩ, nĩguo. Ĩ. Tondũ ithuĩ tũtongoragio nĩ Ngai. Tondũ tũtongoragio nĩ Ngai. Ti ithuĩ twĩtongoragia. Ĩ, na harĩ o mũndũ wagunĩka, Ĩ. harĩ o kũgunĩka. Biũ. Harĩ mũciari ũkũgunĩka ere mwana wake, we waithĩra na gacĩra gakogerete ti kega. Ona to mũciari. Ĩ. Ona ta rĩu ingĩgĩũka ngũkore ngwĩre, mũtaaramu, Ĩ. ndĩna gabiacara kena haha Mombatha, tũtikũrũke. Ĩ. Atĩ tondũ nĩ Caimo twakinya na kũu ngwenderia nĩ ngwenderia njambe thũngũ, ndĩcirie ũgĩcoka merĩ. gũkũ ũracoka na ndaipa. Nĩ njambe ndĩcirie kerĩ. Ĩ? Ĩ, Ĩ, tiguo? Ndĩcirie kerĩ to mũndũ etwo agateng'era. Ta Ĩ, njĩra. atĩ mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ. Ĩ. Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, andũ makiuga atĩrĩrĩ, arahũrĩirwo thimũ ũtukũ nĩ mũndũ ĩ auma Arauma, rĩ, ndanacoka. tũtirĩ twamuona rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Kana tũramũkorire na gũkũ akuĩrĩire kuo nĩ ũndũ wa kwaga gũtũmĩra Hakiri. ĩtagwo second thought. Ĩ, thengio mũno mũtaaramu, tondũ ona ndiũĩ ndeto icio cingiuma kũ korwo ndũnoka. Thengio, ona ndiũĩ cingiuma kũ, na nĩ wega mũno nĩ tũkaragia maũndũ macio mamwe, ona tũkĩaragia maũndũ ma ndagĩtarĩ, tondũ rĩu hau nĩho bũrũri ũrĩ. Nĩguo. Ĩ. Na nĩ tũgũteithia andũ aingĩ na nĩ twateithia aingĩ. Very true. Yes. Rĩu rĩ, Ehe. tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩ. Doctor, Yes. mũtaaramu Jaimbũrũ, Mũndũ wa iheo nyingĩ. Mũndũ wa iheo nyingĩ. Yes. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrigitani rĩ, Ehe. ũkwenda twarĩrĩrie kana twarie atĩa? Kĩrĩa ũkũnjĩra, tondũ niĩ ngĩrigitanaga mĩrimũ yothe, na gũtirĩ mũrimũ itarigitaga. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩrĩa, Simon, thaa ici ĩkũrĩire andũ mũno, Nĩguo. Ĩrĩa tũrauga na hau mbere rĩ, no mĩrimũ ya itonga. Eh? Ĩ. Na andũ arĩa akũrũ. Nĩguo. Ta rĩu tuge, ta rĩu mũrimũ ta ũrĩkũ? Ta pressure, mũrimũ ta cukari. Eh? Ĩragwo Mĩrimũ ya ĩragwo nĩ mĩrimũ ya itonga. arthritis. Ĩ. Ĩragwo atĩ nĩ mĩrimũ ya itonga na gauti. Ĩ, gout. Atĩ ũngĩona mũndũ ekũnyitwo nĩ gauti, Ĩ. wĩkona gathuri kau karathiĩ ũguo gakĩinamaga ũguo, Ĩ. nĩ gatongu wapi. Eh? Eh? Rĩu nĩ andũ othe. Rĩu nĩ mĩrimũ ya andũ othe. Ĩ, na nĩ kĩ kĩũru rĩu? Mbere mĩrĩre. Mĩrĩre. Mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa. Eh? Nĩ mĩrĩre mĩũru mũno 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 Na mũno tarĩu mũno. wendaga kũrora ndagĩtarĩ, tarĩu nĩwona niĩ nginya nda yakwa nĩ nene, ndĩrageria kũmĩhũtĩrĩria nĩguo tũiganane. Ĩ. Na we nĩ ũrakĩona wĩna tũindo na niĩ ndirona ũcomorete gati nĩkĩ? Ndũrenda kuga mĩrĩre yakwa ti mĩega? Saimo, Ĩ. ta reke ngũrie. Nĩguo. Ta rĩu we no ũkorwo rũcinĩ ũrokeire machipsi, Ĩ. na no morĩire ya hwaĩ-inĩ, Ĩ. na no morĩire thaa 7. Ĩ. Nona Ĩ. warokera machipsi, Ĩhĩ. wathiĩ wagũrania maindo mangĩ marĩagwo na kũu ũguo nĩ Ndarĩa chips na kajuici hau. Ĩ, warĩa chipsi, Ĩ. wanyua soda, Ĩ. wanyua majuici. Ĩ, na ti juici ici cia matunda, ti wathĩrwo matunda harĩa ũkĩonaga. Na magũkũ mangĩ tũgũraga Nĩwona? na gũkũ Wacoka processed. wathiĩ warĩa magũkũ meho. Ĩ. Ĩ, no nginya umie gĩtambi ta kĩu. Tondũ wenda kũnjĩra ũrĩaga atĩa, ndagĩtarĩ? Ĩ. Niĩ nĩ ndĩaga, ona niĩ nĩ ndĩaga chips ĩyo. No ngĩrĩa chips rĩ, we ũkĩrĩa gĩthani rĩ, niĩ ngũrĩa tũnini mũno. Nĩguo. Nĩwona ti ũru kũrĩa. Nĩguo. Nĩ ũkũngora ngĩrĩa, ona thaa ici wanjĩra ũkangũrĩra nĩ tũkũrĩa nawe. Nĩguo. No nĩ ũrĩ ũre niĩ ngae tũnini. Nĩwona okorwo nĩ ngima rĩ, Twakũnina thuti. Ĩ, twakũnina thuti. Ĩ. Okorwo nĩ ngima rĩ, Ĩ. niĩ nĩyo ngũrĩa nyingĩ. Okay. Na woka gwakwa rĩ, Ndũkũrĩa ngima ĩno we ũrĩaga gwaku ya mĩtu ĩno mũtindaga inyuĩ mũkĩgweta. Ĩhĩ, wakwa nĩ wa namba 2 wa gĩthĩi, ũtarĩ o ũrĩa ũtarĩ mũkonyore. Wa namba 2. Ĩni. Na niĩ ndagũgũtha ũguo. Rũtukũ niĩ ndĩrara ngĩte mĩrengeti nĩ gũthithina. Nawe na tũraire nyũmba ĩmwe, we ũkũrara ũgĩkunĩka ũgĩkũnjaga ũguo nĩ heho. Nĩguo. Tondũ kĩrĩa ũrĩire rĩ, nĩ indo igĩrĩ tofauti. Wona? Nĩ indo igĩrĩ tofauti. Haya, okorwo nĩ njohi rĩ, njohi ĩrĩa ĩnyuagwo thikũ ici rĩ, ti ĩrĩa yanyuagwo nĩ andũ nĩgetha mekenie. Thaa ici mũndũ aranyua njohi atoĩ nĩkĩ gĩthondekire. Ya kũmathũkia. Ya gũgũthũkia. Nĩguo. Nĩwona? Haya, okorwo nĩ irio iria irarĩo nĩ andũ rĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta nakũu either nĩ Kenya kana nĩ nja wa Kenya rĩ, nĩ Kenya ka nja wa Kenya, ũrakora indo iria andũ mararĩa rĩ, ti irio iria cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya. Nĩ mairio meho. Mairio mararĩa mahũne hau. Nawe wanyitĩrwo nĩ mũrimũ wa cukari, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, gwitũ gũtirĩ cukari, gwitũ gũtirĩ history ya cukari, nĩ ndambĩrĩria kũnyitwo nĩ cukari. Nĩwona? Nĩ ndanjĩrĩria kũgio nĩ pressure. Ũkaugaga atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kenya rĩ, ndianyitagwo nĩ mũrimũ wa cukari. Nĩwona? Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ bũrũri wa nja rĩ, ndianyitagwo nĩ mũrimũ wa cukari. No ndacoka Kenya ngĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. Tondũ ũkorire kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩ indo igĩrĩ tofauti na kĩrĩa mwĩrĩ waku ũmenyerete. Ũguo mĩrĩre nĩ ĩcangĩire mũno. Mĩrĩre nĩ ĩrachangia mũno na njĩra nene mũno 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 mũno. Mĩrimũ ĩno andũ menayo. Na nĩkĩo Ngai nĩ atũteithĩtie ĩ. Ithuĩ mũndũ oka gwitũ thibitarĩ rĩ, tondũ ithuĩ twĩtagwo Mũkeu Nutrition. Herbal Clinic. Kĩndũ kĩa mbere tũgĩkũhe nginya ndawa rĩ, okorwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ nĩ tũgũgũtarĩria. Okorwo wĩ kũraihu rĩ, andũ atũtũmagĩra ndawa rĩ, nĩ moĩ. Nĩguo. Ta rĩu nĩwona andũ aya tũheaga ndawa cia cukari. Othe arĩa me Kenya na andũ arĩa me nja wa Kenya, ona ũngĩũria mũndũ Saimo ndanatũmĩra ndawa, nĩ egũkwĩra. He ndawa ndĩmatũmagĩra ya maĩ. Mũndũ akũrĩte rĩrĩ, ici karĩ irio, karĩ mũthemba wa irio ũyũ. Ndawa ĩmwe tu ya maĩ ndĩmatũmagĩra, na arĩa othe ndũmĩire ya cukari nĩ njũĩ tondũ nĩ maranjigua no makwĩre. Ĩyo ĩkoragwo ya kũrita rĩrĩ, mairio marĩa mothe arĩte, makũmũrehera chemical mwĩrĩ-inĩ, makũmũrehera mĩrimũ mwĩrĩ-inĩ. Nĩwona? Nĩgetha ndikae gũkũhe ndawa ĩ, we ndakũhe ndawa na ndakũhe ya cukari rĩ, wetereire ũnyue mĩeri 3 handũ ha cukari waku ũthire rĩ, cukari waku wakorwo nĩ kũhaica ũrahaica. Nĩwona? Tondũ wa mbere no nginya tũgĩkũhe ndawa rĩ, tondũ ithuĩ twĩ Mũkeu Nutrition Herbal Clinic rĩ, tũkũhe nginya, tũkwĩre nginya ũrĩa mĩrĩre mĩega. Tũgĩkũhe ndawa, tũkũhe ndawa ĩnyitanĩte na mĩrĩre ĩrĩa tũrabatara ithuĩ, nĩgetha okorwo nĩ cukari ũyũ rĩ, rwariũngũ rwaku rũhone. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Saimo, wĩ wa mĩaka ĩyo wĩnayo, ndũkinyĩtio narĩ mĩaka 40, nĩ wanyitwo nĩ cukari. Nĩ wanyitwo nĩ cukari thaa ici, mũtũrĩre waku ũgũikara atĩa? Ta rĩ twambe tũke rĩu he bamĩrĩ yaku. Twambe tũke rĩu he bamĩrĩ. Nĩ wanyitwo nĩ cukari. Na nĩ ngwĩraga mũndũ ananyitwo nĩ cukari rĩ, maũndũ marĩa ũthũkagia, wa mbere mwĩrĩ waku wambaga ũgathũka, ũkambĩrĩria kũnyitwo nĩ mathĩna ma higo. Nĩwona? Ũkambĩrĩria kũgio nĩ thĩna wa higo, kuma hau ũkaigua nginya ini rĩaku nĩ rĩambĩrĩria kũrehe thĩna, tondũ insulin ũrĩa rwariũngũ rũbatiĩ kũrekereria insulin rĩ, rũtiraruta insulin ũrĩa rwagĩrĩire. Nĩwona? Kuma hau rĩ, rwariũngũ rũrũ rwaku rwanyitwo nĩ cukari rĩ, kana cukari wa kũingĩra rĩ, ũkanyitwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo hormones ciaku igathũka. Wona ciathũka rĩ, mwĩna mũtumia waku nyũmba rĩ, ũrĩmwĩroragĩra ta mbica. Ũrĩroragĩra mũtumia waku ta mbica. Ũkonaga hĩtũka hau ũguo. Mwĩrĩ ũtaragĩũkĩra. Mwĩrĩ ndũrokĩra. Kai. Rĩu we mũtumia ũrĩmwĩroragĩra ta mbica. Rĩu kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũkwanjĩrĩria kũnyitwo nĩ hasira. Tondũ ũrona mũtumia waku makĩaria na njeimbũrũ, waririkana we ndũrĩ ũndũ wĩkaga rĩ, cukari ũgathiĩ na mbere na kwambata. Na hasira ũtaramenya kũrĩa cirauma. Tondũ hakiri ciaku irakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Simon ndarahota mũtumia wake rĩ, maũndũ-inĩ ma kĩhiko rĩ, ti kũmũhe mbia. Mũtumia to mbia tu imũbataragia. He kĩndũ kĩngĩ. Aya, ndũthiĩ ũrie ũrĩa waku. Ndũmũgũrĩre ona ũmũgũrĩre makari. He kĩndũ kĩngĩ arabatara. Ndũmũgũrĩre ngari, ũmũgũrĩre mbia, no ũmũhe mbeca. No mũhingũrĩre ũmũgũrĩre account. nyũmba, Ĩĩ. no mwĩkĩre nyũmba cia goro, no he kĩndũ kĩngĩ arabatara, na nĩkĩo kĩ ũtonye harĩa rumu yaku ya thĩiniĩ. Na tondũ Ngai nĩ akũhete kĩboko kĩa Maathai rĩ, Gĩa gũchathũra. Woe kĩboko kĩu ũmũhũre iboko wega ũtekũmũiguĩra tha. Yeah. Ah, ndũkũmũiguĩra tha. Mũtumia Ĩĩ. Ũcio nĩ waku arĩa akwĩra atĩ njiguĩra tha rĩu nĩ ũhũrire mũno, kana akwĩraga ongerera. Yeah. Arĩa akwĩra atĩ nĩ ũhũrire mũno ona mũthenya ona ũmwe. Yeah. Tiga kũngeria. No akwĩrire atĩrĩrĩ, tũtikĩambe tũhurũke, tũthiĩ na mbere. No ndangĩkwĩra ũnjiguĩra tha. Arĩa akwĩra ũrĩ werwo. Yeah. Rĩu ũguo, rĩu nĩguo ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa tũrenda. Ũhe mũtumia mbia, ũmũgũrĩre ngari, ũmũige wega, maica mega, tũkwĩhumbage twega. Okorwo we ũkenagio nĩ miniskirt, mũtumia waku mũgũrĩre. Ta rĩu niĩ iria cikenagia niĩ cingenagia rĩ, handũ ha kuona andũ angĩ na gũkũ nja a mĩrĩ ũyũ rĩ, aya akua me haha rĩ, hakũmona mekĩrĩte rĩ, ngathingera nyina wa Lilian atĩrĩrĩ, he gakuo maya Ngai ndĩronire na mũhiki wĩho ĩ, ona ndikaĩ nĩ gakuo, tondũ ndekũnjũria kaũthiĩ ũkĩmeroragĩra nĩ ũkĩrĩ na waya makĩrĩ ciũria nyingĩ atumia. Ndakwĩra. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, ndũmũtware botiki, ĩni, Kamwĩra, "Hey, gaka mwĩre nĩ ũmũthĩ gathaka ĩ." tũthiĩ auti. Na tondũ nĩũramenya kĩrĩa ũronire na mũndũ ũngĩ barabara na ndũrenda gũtinda ũkĩrorera rĩ, ndũmũgũrĩre. Wona agekĩra ũguo ahiũka rĩmwe ũguo rĩ, ũgakena. Nĩma. No rĩrĩ, ũkĩmwĩkagĩra mau mothe rĩ, bedroom ĩkorwo nĩyo number one. Ĩĩ nĩguo. Bedroom ĩkorwo nĩyo Gĩboko number kĩa one. Maathai. Ĩĩ. Na tondũ Ngai nĩ akũnete rĩ, na gũtiramakania Ngai akũhete kĩrĩkũ mwĩroreri, kana akũhete kĩboko kĩrĩa kĩraihu, kana akũhete kĩrĩa gĩkuhĩ, we bata bata nĩ ũmenye ũrĩa ũkĩrutithia wĩra. Na angĩkorwo gĩtiratandĩka wega rĩ, tũkoragwo na ndawa ya kuongerera kĩboko kĩu gĩaku. Gĩakorwo kĩigana ũguo karung'o rĩ, wona kĩara kĩu gĩakwa gĩkorwo kĩigana ũguo. Yeah. Ũtandĩke mũndũ. Tondũ rĩrĩa kuci akenire igua hau ũguo. Ĩni. Ngwĩciria nĩ tũkũ- Atangĩgĩthũra gũtandĩka. tũkũmũhe ndawa onake. Kuci. Kuci wĩna gĩboko kĩa Maathai taramenya nĩ kĩrĩu ũyũ. Rĩu rĩ, nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno mũndũ akĩrĩa irio rĩ, amenye irio iria ararĩa nĩ kĩĩ, nĩgetha ndakanyitwo nĩ mĩrimũ ta ĩno ya cukari, Very true. mĩrimũ ĩngĩ o yothe. Okorwo nĩ hinya waku wa ũmũndũrũme rĩ, Kwanza tarĩ ũguo ũke ũgate ũgĩthira. wĩ mũnini rĩ, can you imagine you are, ta mĩaka wĩ yarĩ 30, nĩ ũndũ wa mĩrĩre tu, kĩndũ ũngĩrahotire ku avoid. Rĩu rĩ, rĩu we ũraria ũhoro wa mĩaka 30, na niĩ niĩ ndagĩtarĩ. Ndũhĩ ũhoro. Ũrakora mwanake nĩ ndĩ ahikania na mĩaka 20, no ndangĩkenia mũka, mũkarathi na arata ake. Kai. Yeah? Ũkaigua mũciari akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Kariũki oru ũrahikanirie nĩ wate mũkaguo? Eh? Wigue kanda ĩkiuga, we masi, wewe huwezi nielewa wewe. Nimejaribu kukuambia masi. Eh? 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 Nakwambia huyu ndiye masi. Eh, ananiongelesha vibaya, lakini wapi, ti mwanake, ti mũirĩtu ũraria ũru, mũirĩtu ũrarigwo atĩrĩrĩ, haha ndokire kũhikĩria mũndũ ũrang'orotera haha ĩ, na ona kana ena mbia kana aciari ao mena mbia ĩ, kaĩ areciria nĩkĩ ndagĩrire. Rĩu rĩ, hena incident ta ĩyo ndaiguire ĩ, kanda rĩ ĩkahikia mũirĩtu, mũirĩtu rĩ akĩambagia kuma nja, no rĩu ndĩrenda gũtengũra. Kanda ĩkĩmenya, ĩkĩrehe thĩna mũno nginya kũndũ yanamũkorerera. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩu andũ nĩ mamenire mũhiki ũcio mũno, makiuga mũhiki nĩ mũmaraya. Marauga mũhiki nĩwe mũmaraya. Rĩu rĩ, ta nĩguo mũhiki okire kumbũra. Ah, ĩno hatirĩ Gũkĩmenyeka mwanake nĩwe mũru. Hatirĩ wĩra. Gũkĩmenyeka mwanake nĩwe mũru. Ĩĩ nĩguo. Rĩu nĩho ngũkenda. Tirakĩgathĩrĩria ũndũ ũcio no. Aca. Nĩguo. Ti kũgathĩrĩria tũragathĩrĩria, tondũ mwanake angĩkorwo e sawa rĩ, ta rĩu niĩ rĩ, ndikuona kĩhoto kĩa nyina wa Lilia nĩ aume nja hakwa, tondũ rĩrĩ, onake nĩoĩ nĩ mũndũrũme akoragwo nake nyũmba. Yeah. Onake nĩoĩ. Yeah. Nĩ mũndũrũme. Nĩoĩ nĩ mũndũrũme. Rĩu mũndũ ũcio akiuma nja rĩ, no akorirwo e mwaganu. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ aganu. Ĩĩ, Ĩĩ, tondũ nĩguo. nayo mbũri ya rwanio rĩ, Ĩkuagwo na rwanio. Ĩkuagwo na rwanio. Ĩĩ, ma No ndakwĩra. akorirwe mwaganu. Nĩguo. Na nĩ hinya mũno ũkore mũtumia, reke ngwĩre, atĩ nĩ ũramũhe gĩa kũrĩa, Nĩma. nĩ ũmũigĩte wega, nĩ ũramũhe wendo, gwakinya nĩ iboko cia mathai nĩ ũramũhũra wega biũ. Nĩguo. Mũtumia ũcio ume nja nĩ hinya mũno mũno, ona nĩ hinya, No tondũ akorirwo mũtumia mwaganu nĩ mũno. akoragwo aiganĩire. Ĩĩ, nĩguo. Mũtumia ona atakĩrĩ wĩ ithuĩ arũme, no ithuĩ arũme nĩ tũkuona, We wauma no haha no njogu. gucĩrĩrio nĩ kĩu wona. Ĩĩ, nĩguo. No mũtumia aiganagĩra nawe. Koguo rĩ, nĩgetha mũndũrũme haha rĩu ona ndikwamba kũrora Simon, rĩu ngwamba kwarĩria arũme, Simon. Ĩĩ, nĩguo. Njĩtĩkĩria njambe ndĩmarĩrie. Marĩrie. Tondũ nĩ arũme wĩ cangu. Nĩguo. Nĩgetha mũtumia waku aiganĩre gwaku rĩ, okorwo nĩ nĩ mĩrimũ wĩnayo rĩ, ũka kwa mũkeũ tũkũhe ndawa. Nĩguo. Okorwo nĩ mũrimũ wa cukari rĩ, tũũrigitaga ũgathira biũ na kahinda ka mĩeri 3. Nĩguo. O harĩa hothe ũrĩ, kana wĩ Kenya kana wĩ nja wa Kenya, cukari nĩ mĩeri 3, na wĩ nja wa Kenya nĩ ndũmagĩra mũndũ ndawa. Nĩguo. Hinya wa ũmũndũrũme rĩ, wĩ ũraigua piũ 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 ndũrĩ na hinya wa ũmũndũrũme rĩ, Ĩĩ, nĩguo. atĩ kahinya karĩa wĩnako nĩ kanini mũno. Yeah? Ndiũĩ haha tũkũhũthĩra ruga ĩrĩkũ, tondũ tugire TV ĩno nĩ yonagwo nĩ andũ othe. Yani mandaco Tuge maku atĩrĩrĩ, ũraigua me reke thĩ. tũhũthĩre ruga ĩno, tuge atĩrĩrĩ, wĩ mũndũrũme rĩ, ũthiaga ndagĩka 1, na ũthiaga o kamwe tu gatagĩka. Nĩaerewa ũrĩa ndĩrenda kuga. Na gatagĩka gaka ũrathiĩ rĩ, ti ndagĩka njihũru, nĩ gatagĩka karĩa kanini Ai. ga sekendi, ũthiaga ndagĩka 1. Gatarĩ kaihũru. Nwanyita? Twahũthĩra ruga ya kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme ũthiaga oro ndagĩka 1, Nĩguo. na ndagĩka ĩno ĩmwe ũrathiĩ rĩ, ũrathiĩ oro gacekendi o kamwe tu. Kamũndũrũme Ndanyita nĩ kamwe, nĩ ithe ndaerewa nĩ atĩa ndĩrenda kuga. Nĩ ndanyita, ngwenda kũria atĩrĩrĩ, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ndagĩka cigana? Kuma ndagĩka 30 gũthiĩ na igũrũ. Ah, ndagĩka 30 karĩ irimũ ũracimba. Oh, rĩu we Simon, rĩu hĩndĩ wenda gũtũma mũtumia ũcio waku mũhĩtania. Ah, ndagĩka 30. Tondũ rĩngĩ we arenda mũthiĩ na mbere. Aya, reke Tondũ tũrie. mũtumia angĩkorwo angĩkorwo ndarĩ na wonje rĩ, Twĩ nao haha. Ĩĩ, reke matwĩre. Nĩ ndagĩka cigana? Twĩre, twĩre. Twĩre. Ndagĩka 5 igua. Ũcio ena ena kĩũndũ, ũcio nĩ mũrwaru. Nĩ ndagĩka cigana? Ndarauga ndagĩka 5 ũrĩa Ũyũ nĩ- ũrĩa arakwĩra ndagĩka 50. Ndagĩka 15 icio nĩ njiganu. Nĩ kuria ũrauga ndagĩka 15. Ndagĩka 30, We kus, ndagĩtarĩ, ndagĩka ndagĩka 30. 15, mũtumia waku ndagĩka 15. Ndagĩka 30 karĩ ndarĩ atĩ ku nĩ gũcimba ũracimba kĩ karĩ thabu. Reke njuge atĩrĩrĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ harĩ niĩ rĩ, na nyina wa Lilian wakwa rĩ, Eh? Tondũ ndiamũhikirie nĩgetha ũke hau ũguo ndĩmwĩroragĩre kana we ĩndorere rĩ. Noigua mũhiki ũyũ akwĩra ndagĩka 50. Anjĩra 5. Akwĩra 50, akwĩka ũguo 50 acoka ithano. ongerera. Aigua 5. Ũcio ena mũrimũ. Nĩ mũrwa ũcio rĩu ũcio nĩ gategori ka rĩrĩ. Yeah? Simon, karũme aya marathiĩ ndagĩka 1. Ino ndagĩka 30. Ndagĩka 5. Ĩni. Ndagĩka 5 ona nĩ ũyũ akĩrĩ gũcocera rĩmwe ũguo ndagĩka 5 ithire. Arauga atĩ round 1. Ĩni, tondũ nĩ mũrwaru, nĩ gatagatĩ ka arũme aya nĩ ũyũ na atumia nĩ marĩ mũrimũ, na nĩo wigua tuga tũrigitaga na thikũ 7, tondũ rĩngĩ hormones ciake itiratũma, ndarenda mũndũrũme. Ino ndagĩka 30 nĩ Ndagĩka 5. Ũcio ruo nake batiĩ kũingatwo nĩ itangĩgĩikara nawe. Aca. Ndagĩka 5. Icio nĩ njega. Ndagĩka 5. Nĩ ũgũkorwo wambĩte meharĩrĩria marĩa Ai. meharĩrĩirio. Ndagĩka 5. Mwĩharĩrĩrie. Ona raundi ya mbere na nĩyo mũkiugaga mũndũ agĩthiĩ na ihenya, no ũgĩthiĩ na 5 5. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ndwambe ũmũthagathage. Kũmũthagathaga nĩ sawa. Wamũthagathaga wega Gwĩ rĩ. kĩndũ gĩtagwo gũthagathaga, gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũnũra waru, gũcithambia, Bas. na ciakinya nĩ kũruga. Ĩni. Ona nĩ irio irĩkũ ingĩheana ndagĩka 5? Ĩ thamaki na matumbĩ. Icio atakĩrĩ irio rĩu, matumbĩ no ũtare irio. Anga nĩ ũkĩndehera mũtu ũcio wa kĩrĩa, mũtu ũcio wa rĩrĩ wa gĩthĩi. Nĩ ngũkũrehera. Na ndĩna na ona nĩ ngũcoka kwenderia andũ aya ũrĩndehaga na ningĩ enderia mũrĩage mũtu ũcio wa gĩthĩi. Ĩni, mũndũ arĩe wega, Simon. Ĩ, ũguo. Rĩu nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, Ĩ, nĩguo. arũme aya rĩ, Okorwo nĩ mĩrimũ ĩnayo rĩ, o yothe rĩ, Ĩĩ. nĩ oke kwa mũkeu tũmũhe ndawa. Ĩĩ, nĩguo. Okorwo nĩ hinya wa ũmũndũrũme ena thĩna naguo rĩ, ũyũ ũthirĩte rĩ, atĩ Nĩguo. mũtumia wake Ĩĩ. ndaramũkenia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, Nĩguo. nĩ oke ĩhĩ sawa, reke ndĩmere. Ĩ, mwĩroreri kuria aranjĩra atĩ ndige gũkwĩra na no ngũkwĩra. Ĩ, ĩ, tondũ we ugire nĩ ndagĩka Nĩaconokire. 15 atĩ nĩaconokire atĩ ndige gũkwĩra. Nĩguo. No no ngũkwĩ ndĩmwĩre. Ĩĩ. Ĩ, kuria akĩendaga na atekwenda mwĩroreri no ngũkwĩra, tondũ kuria aranjĩra atĩ tiga gũkwĩra. Ĩĩ. Nĩwona mũndũrũme, Nĩguo. mũndũrũme kenia mũtumia waku, Very true. no tige gũthiĩ ndagĩka 5 ta ngũkũ kana ndagĩka 2 ta ngũkũ. Ĩĩ. Nĩwona? Ĩĩ. Kenia mũtumia waku, Nĩguo. na ũthiĩ raundi ya mbere ya kerĩ ya gatatũ. Nĩguo. Ta rĩu rĩ, Ĩĩ. Simon rĩ, kĩrĩa ũrĩire rũcinĩ rĩ, nĩkĩo gĩa gũtindia ũrĩa watinda. Ĩĩ, nĩguo. Nĩguo. Ĩĩ. Reke twarie ma, Nĩguo. kĩrĩa mũndũ arĩa kĩroko rĩ, Nĩkĩo kĩmũtindagia. nĩkĩo kĩmũtindagia, nĩkĩo Ĩĩ. gĩtegemagĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrĩa ranji kana ndũkũrĩa. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwona? Na kĩrĩa kĩratũma one atumia aya makiuma nja ya kĩhiko rĩ, we wokĩra wamũtagarara, wathiĩ wĩra, ndũgũthiĩ morning glory. Karĩ kũrĩ kĩndũ kĩega ta kũroka kanitha mahoya ma kĩroko? Mahoya ma kĩroko nĩ ma bata mũno. Magũgũtindia. Ĩ, kĩrĩa kĩrĩa ũrĩire kĩroko, Ĩĩ. akĩrĩ kĩo gĩtegemagĩra. Simon, ndũngiuga atĩ rũcinĩ ũnyuire cai mũtheri, ndũnarĩa na kĩndũ kĩngĩ ũrĩanĩirie, Nĩguo. wĩcirie atĩ ũgũtinda wĩ mũhũnu. Nĩguo. Hihi Ĩĩ. ona atumia aya noguo, Ĩĩ. rũcinĩ ambo mũrokerie mahoya. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũneane. Ĩĩ, ambo mũneane kwĩ Ngai wega. Okorwo ũthiaga wĩra thaa 10 rĩ, Ĩĩ. ndũkĩre thaa 8, mũtumia takiugĩte we ndarenda gũkĩra thaa 8, ndwambe ũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũhoya nake. Thaa 8. Ĩni, nĩgetha mũkĩhoe wega. Ndũgũkĩra ũgĩturũka wĩra-inĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. kaĩ wamũhikirie kĩ atĩa? We nĩ akwĩrĩte nĩ ena thĩna na gũkĩrio thaa 8? Ta rĩu niĩ wariria nĩ wakwa rĩ, Ĩĩ. nĩ ena thĩna na gũkĩrio thaa 8? Ndiũĩ. Ndarĩ. Ĩĩ. Mũhe mahoya wega, tondũ kĩrĩa ũkũmũ, kĩrĩa mahoya ma kĩroko mau morning glory rĩ, nĩmo marategemea na kĩrĩa na ũrĩa watinda. Rĩu mũtumia ũcio na ngerio na gũkũ njama ya Ngai nĩ arũme, Ĩĩ. amaroraga ũguo manyira, kaigua ũguo, Ona ũiguaga era hiki arĩa angĩ atĩrĩrĩ, he, no kone kĩmũndũrũme kĩhana na gĩkanjĩka ũguo. Ĩĩ. Tondũ nĩoĩ kĩrĩa ũramũheire ũtukũ, ya, na Na rũcinĩ. kĩrĩa ũmũrokeirie. Na kĩrĩa ũmũrokeirie kĩroko. Nĩguo. Na nĩkĩo kĩratũma rĩrĩ Simon, tondũ arũme aya matirahota gũkorwo na hinya wa kũigana rĩ. Reke ũmũthĩ ndĩmere ma, Nĩguo. no korwo kuria arauga tũtige. Ĩĩ. Reke ndĩmere ma, Nĩguo. ndĩmere atĩrĩrĩ, tondũ mũndũrũme ũyũ ndũrahe mũtumia wega rĩ, Ĩĩ. haki yake rĩ, ũrakora mũndũrũme ũyũ arutũraga na bunjo gwake. Nĩguo. Atũraga tondũ mũtumia hĩndĩ ĩrĩa arenda rĩ, nawe nĩguo ũraruta bunjo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩgetha ndũkamũhe haki yake. Oh. Ĩ, nĩwona? Haya, mũtumia ũyũ rĩ, mũndũrũme ũyũ rĩ, ndendaga kuona nginya mũtumia ũyũ agĩcera na atumia a rika rĩake kana atumia kana airĩtu. Ndagathiĩ gũtarwo. Okaga na bunjo, tondũ eciragia atumia rĩ nĩmekũmwethera mũndũrũme ũngĩ. Ĩ, No wĩ mũndũrũme, okorwo nĩũĩ nĩ ũhinyĩirwo, nĩ ũthirĩirwo nĩ hinya wa ũmũndũrũme, gũtekũmakania kana nĩ gwĩka wekire masturbation, kana nĩ mĩrimũ wĩnayo ya Aya, cukari. masturbation nĩ ĩtũmaga. Ĩni. Ĩ. Ta reke ngwĩre. Ehe. Kĩga kĩa mũndũrũme rĩ, kĩũmbĩtwo kĩgerere handũ hororo Ĩĩ. na handũ hatarĩ mahĩndĩ. Nĩguo. Tondũ nĩũĩ njĩra ĩrĩa rĩ, Ĩĩ. rĩrĩa ũrekenia na mwendwa waku rĩ, ndĩrĩ mahĩndĩ na nĩ handũ hororo. Nawe hĩndĩ ĩrĩa weka masturbation rĩ, masturbation nĩ gwĩkenia kĩwe na moko maku. Ĩĩ, nĩguo. Handũ ha gwetha mũhiki wĩkenie nake, kana mũhiki handũ ha gwetha mũndũrũme mwĩkenie nake. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wekenia na moko rĩ, ũhihinyaga mĩkiha ĩno. Tondũ kĩga kĩa mũndũrũme gĩtirĩ mahĩndĩ ta maya. Ĩĩ. Ũhihinyaga mĩkiha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wahihinya mĩkiha rĩ, mĩkiha hĩndĩ ĩrĩa ũgatua gwĩkenia na mwendwa waku rĩ, tondũ mĩkiha ĩno nĩ wamĩthũkirie nĩ yaregerire rĩ, rĩu haha nĩho ũthiaga kuoya guoko ũguo ĩ, guoko gũkagwa. Oh. Wathiĩ gwĩka ũguo rĩ, guoko Wathiĩ gũkagwa. kuga, Rĩu "Excuse mũtumia me." ũyũ rĩ, Ĩĩ. mũtumia ũyũ tondũ nĩ arenda kũigua wega, nĩ arenda gũkena rĩ, we nĩwe ũtũraga na guoko gũkũ, nĩwe ũrenda Ĩĩ. gũkĩria guoko gũkũ, we atũraga wĩra wake nĩ gũkĩria guoko. Ĩĩ. No guoko nakuo gũtirenda. Na guoko gũkũ guokĩra rĩ, wĩiguaga kwerana atĩrĩrĩ, Simon era mũtumia atĩrĩrĩ, we wona wokĩria guoko kwa guokĩra rĩ, nĩgetha tũthiange oro rĩmwe ngari ĩno ya ruruma rĩ, ũrũgĩre. No ndũgeterere, no nĩ ũrĩa mũndũ arũgaga matatũ ona ĩtarĩ ĩrarũgama. Ĩĩ. Wona ta yarũgama rĩ, Immediately. ĩtanahora rĩ, Ĩĩ. ũrũgĩre. Mũndũrũme, mau nĩ matharau. Na kũu nĩ gũthũkia kĩhiko gĩaku. Na nĩ ũgwĩcambithia nginya Tondũ kũrĩ andũ wakũrũgĩra arĩa nĩ ũgũkora matatũ nĩ ĩrũgamire. Yakĩhora. Ĩĩ. Ngari yahora. Ai. Nĩoke tũmũhe ndawa. Mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa hinya wa ũmũndũrũme rĩ, nĩoke tũmũhe ndawa anyue thikũ cigana? 3. Thikũ 3 tu. Thĩna wothe ũkinye mũthia. Na watumia arĩa maraigua matirĩ na ũrugarĩ rĩ, twĩna ndawa ciao njega mũno cia thikũ 7. Okay. Tũthondeke kĩhiko gitũ Saimo. Nĩguo. Tũtigokage haha kũmera atĩrĩrĩ, andũ nĩ matonge. Nĩguo. Ĩhĩ. Yes, nĩ matongire no rĩu na kũrĩa family-inĩ Nĩ matongire. Wacoka na kũrĩa. Wacoka na kũrĩa Kanyũmba family ga nĩ ithũkire thĩiniĩ. ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Ĩ. Ona ũkĩigua makiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ta rĩu nĩ mũthuri wake wa mbere na mbia. Ĩ, nĩguo. Mbia ciake rĩ, oyaga, Ĩ. agathiĩ akahe mũruti wa wĩra. Ĩ. Nĩgetha makome nake. Ngai. Kaureciria aramũhe nĩkĩ? Tondũ Aramũhe nĩaramenya- tondũ mũruti ũyũ wa wĩra rĩ, Ĩ. nĩ arahota gũka kwa mũkeũ, Ĩ, nĩguo. agathondekwo agaikara wega, akagĩa na hinya, agacokia hinya ũrĩa Ngai witũ amũhete. Nĩguo. Rĩu matũngana na bosi ĩno na mũtumia ũyũ wa bosi rĩ, Ĩ. nĩ arahota kũmũkenia. Okay. Nĩwona? Tondũ nĩguo. kanda nĩ ĩramenya atĩrĩ, ndathiĩ kwa mũkeũ ma ya Ngai, Ĩ. ngũnyua ndawa cia thikũ 3, Nĩguo. thondekwo. Ĩ, Na nĩguo. wega wa ndawa citũ rĩ, Ĩ. ti cia kuongerera hinya. Nĩguo. Haha tamba ũthikĩrĩrie Saimo. Nĩguo. Ndawa itũ ti ya kuongerera Hinya. hinya hĩndĩ ĩyo ũraruta ũrekenia na mwendwa waku. Ĩ. Ndawa itũ rĩ, nĩ ya gũgũthondeka ũtũre wĩ mũhonu tene na tene. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ wanielewa ũrĩa ndenda kuga. Nĩ ndanyita. Itũ ti ya kũ jam start. Ĩho, atĩ Ta ũrĩa nyingĩ wathiĩ ũthiaga na kũ jam ũhore. start ngari atĩ ĩrurume thaa Nyingĩ wathiĩ icio. warũgama handũ ĩkahora. Ningĩ wathiĩ warũgama handũ ĩkahora. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kuonana na mwendwa waku kĩmwĩrĩ rĩ, Ĩ. ũhoro ũcio nĩ ũthirire. Okay, okay. Ndawa itũ rĩ, nĩ wamĩnyua rĩ, wikare ũguo tene na tene. Nĩguo. Na nĩ thikũ 3 tu Ĩ. mũndũ anyuaga. Na mũndũ e harĩa hothe arĩ rĩ, arĩa me Kenya rĩ, twĩna thibitarĩ citũ Kenya. Arĩa me nja wa bũrũri rĩ, nĩ ndũmagĩra mũndũ ndawa ya mũrimũ wothe. Ĩ. Kana nĩ ndawa ya hinya wa ũmũndũrũme ya thikũ 3 nĩ ndũmaga. Arĩa mena mĩrimũ ya cukari rĩ, tũrigitaga mĩrimũ ya cukari na mĩeri igana? 3. Mĩeri 3. Thĩna wa mũrimũ wa cukari ũgakinya mũico na ũkariganĩra. Arĩa mena thĩna wa kũhaica gwa thakame rĩ, tũrigitaga na mĩeri 3. Thĩna wa kũhaica gwa thakame ũgakinya mũico na ũkariganĩrwo. Nĩgetha ũgatũra ũgocaga Ngai ugage atĩrĩrĩ, tiga ndonire Njaibũrũ gwa Saimo K, niĩ cukari wakwa ingĩtũire naguo. Nĩguo. Ingĩtũire na pressure yakwa. Andũ arĩa mena thĩna wa marũngo rĩ, Saimo rĩ, nginya arĩa mambĩrĩirie kũgonyoka ciara ciao rĩ, kuonaga mũndũ nĩ aragonyoka rĩ, nĩ araturwo nĩ maru, magũrũ make nĩ maraganda, nĩ ena thĩna ũcio wa arthritis rĩ, magũrũ make kũrĩa joint-inĩ ciake nĩ irarĩana rĩ, Nĩguo. tũrigitaga na mĩeri 3. Okay. No okorwo arthritis yake nĩ njikaru rĩ, tũrigitaga na mĩeri 4. Okay. Ĩ. Ĩ. Okorwo nĩ njikaru nĩ mĩeri 4. Okay. Okorwo ti njikaru nĩ mĩeri 3. Ĩ, nĩguo. Ĩ. Ĩ. Na arĩa me kũraihu rĩ, nĩ moĩ ũrĩa twaragia nao, nĩgetha ngakĩmenya kana nĩ njikaru. Ĩ, nĩguo. Ĩ. Ona kũrĩ njĩraga atĩrĩrĩ, hũrĩra mbica ĩ, ciara ciaku ĩ, cia moko ĩ nyone. Tondũ ndona ũrĩa ciara cikarĩte rĩ, nĩ ngũmenya. Okay. Ndona okorwo ti ng'ũnya, ũrĩa cikarĩte rĩ, nĩ ngũmenya. Na ngakĩ, nĩ gũĩ ũrĩa ndĩmeraga. Okay. Nĩ moĩ. Ĩ. Na niĩ Saimo ndakwĩrire, na no ngũcokera. Okorwo he kĩndũ gĩkũndũri Saimo na nĩ njũĩ, rĩngĩ wanaigua kana no ũrĩkĩigua, Nĩguo. nĩ wĩhokeku. Wĩhokeku. Na nĩ ngũigua ngwĩraga ũguo maingĩ. Ĩ, nĩguo. Wĩhokeku nĩguo number 1. Ĩ. Ndũkanatũmĩrwo mbia nĩ mũndũ. Ĩ, nĩguo. Ta rĩu niĩ toguo mũndũ tondũ e bũrũri wa America, e UK, e Canada, e kũ. Kũu guothe ndũmatũmagĩra ndawa. Mũndũ andũmĩra ndawa rĩ, nĩ ũndũ wa matamaa makwa rĩ, tondũ nĩ Ũkarĩa. andũmĩra mbia ciake rĩ, na Ĩ. nĩ ngwendaga gwĩkĩra ngari yakwa maguta rĩ, ngariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ auma mũrwaru, Nĩguo. ndĩmũtũmĩre mbia, Ĩ, ma. ndĩmũtũmĩre ndawa ciake. Ũcio nĩguo twĩtaga gũkorwo ũtarĩ mwĩhokeku. Nĩguo. No wĩhokeku nĩ atĩrĩrĩ Saimo, nĩ ndatũmĩrwo mbia, ĩ, mũndũ ũcio ekwendaga ndĩmũrigite mũrimũ wa cukari ĩ, ekwendaga hinya wa ũmũndũrũme, ekwendaga arthritis, ndĩmũtũmĩre ndawa. Nĩguo. Saimo nawe ũkĩndehe haha rĩ, nĩ ũkaiguaga wega tondũ ndũkerwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, Saimo ĩ, ĩno message rĩ, Ĩ, nĩguo. ndatũmĩire Njaibũrũ Ĩ. mbia Nĩguo. na ndandũmĩire mũrigo. Tondũ nĩ ũkaga ũnjĩta ũnjũri atĩrĩrĩ, Njaibũrũ, he mũtumia wĩ haha kana mũthuri ĩ, Ĩ. wĩna kĩci arauga nĩ agũtũmĩire mbia ĩ, Nĩguo. na ndagũtũmĩire ndawa. Ũnjũrie atĩrĩrĩ, nĩ maĩ kana nĩ gũgũcambia? Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno rĩthiti yake. Ĩ, nĩguo. Tondũ niĩ njĩkaga ũguo ĩ, ndathiĩ kũrĩa ndarĩha kambuni ĩrĩa tũtũmaga nayo mĩrigo rĩ, hũraga mbica Saimo. Ndahũra mbica ũguo rĩ, Nĩguo. ndahũra mbica rĩ, ngatũmĩra mũndũ rĩthiti, ndĩrenda gũkuonia nĩ rĩthiti cia mũthemba ũrĩkũ, ngatũmĩra mũndũ rĩthiti, ngatigwo nacio. Rĩu mũndũ ona angĩũka anjĩre akwĩre atĩrĩrĩ, Saimo, warehire Njaibũrũ mĩtambo-inĩ, na Njaibũrũ ti mwĩhokeku ĩ. Ĩ, ti mwĩhokeku ĩ, nĩaregire kũhingia kĩ? Nĩaregire kũhingia kĩrĩko. Nĩguo. Nĩwona? Ta reke nguonie ta rĩu ũrĩa niĩ njĩkaga. Tondũ nĩ njendete rĩrĩ wĩhokeku. Wĩhokeku. Wĩhokeku nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere Nĩguo. harĩ maũndũ mothe, tondũ ũngĩtuĩka mwĩhokeku rĩ, nginya Ngai e matu-inĩ rĩ, nĩ amenyaga wĩ mwĩhokeku. Ta rĩu nona rĩthiti ta ĩyo, Ĩyo. rĩthiti ta ĩyo ũngĩrora nĩ ya kũrĩa Canada. Ĩĩ. Eh? Nĩ nyandĩke hau, hena rĩthiti nyingĩ ũngĩthoma hau nĩ ũkuona nĩ ya bũrũri ũrĩkũ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ndamĩona. Nona Ĩĩ nĩguo. Ũgatũmĩra ndahũra rĩthiti ĩyo mbica ngatũmĩra mũndũ, tondũ rĩthiti ĩyo nĩyo ĩna nginya namba iria mũndũ angĩhota gũturaki nayo mũrigo wake. No ingĩtuĩka atĩ ndigũtuĩka mwĩhokeku. Nĩ ya USA. Nĩ ya USA. Dallas, Texas. Ĩĩ. Nĩ Dallas. Ĩĩ, nĩ nyingĩ ci hau. Ĩtwo Dallas. Ĩyo nĩ ya kũrĩa Texas, ye. Ĩĩ, Dallas. Dallas. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, rĩu ta njĩra, ta rĩu mũndũ ta ũcio Saimo rĩ, angĩnjigua haha rĩ, acoke igua atĩ mũrigo wiguage ta etũmire mbia handũ ha ndĩmũtũmĩre toguo rĩthiti ta ĩno, ndĩmũtũmĩre rĩthiti ta ĩno. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, nĩgetha one mũrigo wake, wiguage atĩ mũrigo wake nĩ ũkwendaga ũthiĩ Dallas ndũnakinya rĩ. Nĩguo. Ũngĩigua atĩa ngoro nayo ũrehete mũndũ ta niĩ haha? Ũru Ĩthĩ mũno, ndũgũtua mũno, atĩ mũno, mũno. ũrehaga mĩkora? Nĩguo nĩguo. Nĩ ũngĩigua mũndũ arakwĩra ũrĩa arahoneire kwa Njaibũrũ, tondũ andũ aya manyuaga ndawa makahona makerana. Nĩguo. Na reke ngwĩre Saimo, okorwo kũrĩ andũ manyonete mena ũnyitanĩri mwega, Ĩĩ nĩguo. nĩ andũ aya menja wa Kenya. Ĩĩ mandakwĩra. Nĩwona aya, Ĩĩ. andũ aya mena ũnyitanĩri wa goro mũno, Mũno, tondũ mũno, mũndũ ahona Nĩguo. arathiĩ nginya kwĩra arĩa angĩ nginya kanitha-inĩ kũrĩa marathiĩ, akamera onete. hena ndagĩtarĩ wĩ Kenya Nĩguo. na nĩ mwĩhokeku, Ĩĩ. na niĩ nĩ mũĩ ndũraga na cukari na arandigitire cukari ndĩrahona, nĩ mũĩ ndũraga na pressure arandigitire pressure ndĩrahona. Nĩguo. Ta rĩu he ndagĩtarĩ ũmwe ĩ ndĩrarigitire thĩna wa arthritis. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ ũcio Okay. ararigitana kũu rĩu Ĩĩ. mũndũ erigitaga. Ĩĩ nĩ ma. Gũtirĩ wĩnjaga igoti, ona mandagĩtarĩ nĩ tũmarigitaga. Ĩĩ nĩguo. Ona niĩ ndingĩhota kwĩrigita ingĩrwara. Very true. Nona ndagĩtarĩ ũcio, andũ arĩa mathiĩ kũu kũnyua ndawa rĩ, kũrĩa andĩkĩtwo rĩ, Ĩĩ. andũmĩire andũ aingĩ mũno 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 cia arthritis. Okay. Na niĩ Ngai agateithia ĩ, Ĩĩ. ũrĩa wothe wanyua ndawa rĩ akahona. Okay. Ũrĩa wothe wanyua ndawa rĩ akahona. Ĩĩ. Nĩwona, nake ahona rĩ, akerĩra ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka. Ĩĩ, Wigua ndakwĩra. mũndũ akwĩra atĩrĩ, niĩ ma ndatunyĩirwo Kenya ĩ, nĩ nginya bamĩrĩ citũ ĩ, niĩ onawe nĩ ndĩragũkwĩhoka. Ĩĩ mandakwĩra. Ndũkanage kũnjĩhoka niĩ Nĩguo. mũthenya ona ũyũ Ona ũmwe. oro ona ũmwe, tondũ niĩ wa mbere ndĩ mwĩhokeku, na ndutaga wĩra ndĩ mwĩhokeku, Nĩguo. na ndĩ mũhonoku, Nĩguo. na ndĩtigĩrĩte Ngai, na ndũmaga Very true. ndawa cia mĩrimũ yothe. Nĩguo. We wĩna ironda cia nda, we ũgiagwo nĩ H. pylori, we ũgiagwo nĩ mathĩna ma cukari, kũhaica gwa thakame, Nĩguo. thĩna wa wagi wa hinya wa ũmũndũrũme, thĩna mũrimũ o wothe ũrĩa ũrakũgia, onokorwo nĩ mũndũ waku wĩ gũkũ Kenya ũkwenda ngũthondekere, niĩ nĩ ngũgũthondekera, mũndũmĩre na nĩ ngũgũthondekera. Ĩni. Wow. Na gũkũ Kenya rĩ, tũkĩrĩ na thibitarĩ ci gũkũ Kenya. Ĩĩ, mere No kũrĩa nĩmo nĩ cirĩ. kũgweta matũra mothe ĩ, Ĩĩ, no ndĩmagwetere thibitarĩ ithatũ tu Magwetere. iria cihingũragwo oro mũthenya. Ĩĩ, nĩguo. Nyambĩrĩre thibitarĩ itũ ya Nairobi. Ĩĩ. Nairobi twĩ OTC harĩa betũrũ-inĩ ya Toto, nyũmba ĩtagwo Generation Plus, hau ngari-inĩ cia Mũrang'a. Tũkoragwo ngoroba ya kerĩ, mũrango namba, ngoroba ya gatatũ, mũrango namba 12. Tũhingũraga o mũthenya Nairobi OTC betũrũ-inĩ ya Toto, nyũmba ĩtagwo Generation. Nayo Kawangware rĩ, na ũngĩũka Nairobi mũthenya wa Friday rĩ, niĩ ngoragwo kuo mũthenya wa Friday Nairobi. Na thikũ ici hena ndagĩtarĩ mwega mũno ũkoragwo Nairobi. Na Simon, ngĩigua ngiuga mũndũ nĩ mwega nĩ mwega. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩigua ngĩkwĩra mũndũ nĩ mwega Na nĩ nĩ njũĩ mwega. ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. He ndagĩtarĩ mwega mũno ũkoragwo obici ya Nairobi, no niĩ ngoragwo kuo mũthenya wa Friday. Naguo mũthenya Kawangware rĩ, twĩ barabara-inĩ ya Naivasha Road, na tũhingũraga oro mũthenya bengi-inĩ ya Equity, nyũmba ĩtagwo Precious Plaza, mũrango namba 7, na niĩ ngoragwo kuo mũthenya wa Sunday. Na Kawangware tũtirĩ ngoroba-inĩ, twĩ thĩ, mũrango namba 7, twĩ thĩ. Woka mũthenya wa Sunday nĩ ngoragwo kuo. Kũrĩa kũngĩ tũhingũraga oro mũthenya rĩ, nĩ kũrĩa Meru. Meru tũkoragwo nyũmba harĩa nyũmba ĩrĩa ĩarĩ Karikea, nĩyo twĩtaga Old Karikea. Ũngĩkinya hau Karikea rĩ, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene harĩa supermarket ya Maguna supermarket ĩrĩa yarĩ uchumi. Ũngĩkinya hau harĩa harĩ uchumi rĩ, ũrĩ o hau mũrango-inĩ wa supermarket ĩyo ya Magunas rĩ, nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene wĩ Meru kĩna mbica yakwa. Kĩandĩkĩtwo Mũkeu Nutrition Herbal Clinic, nĩ ũgũkĩona. Wingĩre kũu thĩiniĩ. Tũhingũraga oro mũthenya Mĩrũ, na niĩ mũthenya wa Jumanne na mũthenya wa Jumatano nĩ ngoragwo Mĩrũ. Ũngĩũka gũkũ kũngĩ guothe tũhingũraga matũũra-inĩ rĩ, tondũ nĩ kũingĩ, nĩ tũkoragwo Thĩka mũthenya wa Jumatano na nĩ ngoragwo kuo Thĩka. Nĩ tũthiaga Naikuru mũthenya wa Thursday na nĩ ngoragwo kuo Naikuru harĩa Pekas. Thĩka tũkoragwo nyũmba ĩtagwo Jogoo harĩa main stage, na kũu kũngĩ guothe, kũrĩa guothe ndĩrakũgwetera nĩ kũrĩa niĩ ndĩtwaraga. Ũngĩhũrĩra namba yakwa rĩ, tondũ ĩ hau thĩ rĩ, nĩ wĩmwĩkĩrĩre hau rĩ, nĩ 0721 64 03 69, 0721 64 03 69. Ngwĩciria ĩ hau thĩ, ũngĩrora nĩ ũkũmĩona. Ndakwa nĩ 0721 64 03 69. Ũngĩhũra namba ĩyo, nĩ niĩ njoyaga namba ĩyo. Njĩtagwo Mũtaramu Njaibũrũ, mũndũ wa iheo nyingĩ kuma kwa Mũkeu Nutrition Herbal Clinic. Wow. Yes. Thank you mũno, thank you mũno. Niĩ by the way hakwa personally rĩ, niĩ nĩ ngwendete mũno. Thank you. Na nĩ ũni motivataga mũno maũndũ-inĩ maingĩ. Thank you. Na ũgatũma atĩ ona ngĩka ũndũ kana ngĩambĩrĩria ũndũ, gũtiramakania ũrĩa andũ marauga. Na bata nĩ atĩ ũndũ ũcio ndĩwĩkĩrĩre na ngorwo ndĩ na kĩo, tondũ tarĩu maũndũ maku nĩ nyonaga nĩ ũmatindĩkaga na kĩo mũno na njĩra rĩu niĩ nĩ nyendete ũndũ ũcio mũno mũno. Na nĩ ngwendeire ũndũ ũcio mũno, na ngoro yaku nĩ njũĩ wĩ ngoro nene mũno. Thank you. Mũno mũno, tondũ niĩ ona tiga rĩu atĩ nĩ maũndũ maya tũroka haha mĩtambo-inĩ, ona rĩrĩa rĩngĩ twanacemania na kũu, ona ingĩokire ngwĩre ndagĩtarĩ, ndonaga o wacoka mũhuko. Ndagĩtarĩ nĩ mũthuri wa bata mũno. Thank you. Mũthuri wĩ ngoro theru, mũthuri mwega, yani nĩ ũiguaga andũ arĩega naturally. He's a good man. Na nĩ ndake ũguo, by the way, wonaga agĩkena haha no ona mũkĩaria nake na kũu mũkĩ no na andũ arĩa mwanaria nake nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩguo ũguo ndĩrauga nĩ ma. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe Ngai akwĩhokeire rĩ, akwĩhokeire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka gwaku. Tondũ he mũthuri wĩtagwo Mĩrũgĩ Dishon wainire akiuga atĩrĩrĩ, no nginya wambe wĩhokeke nĩgetha wĩhokerwo. Na rĩu ũkĩhokerwo nĩ wĩhoketwo. Ũguo onake Ngai ũngĩona nĩ akwĩhokera ũndũ, ambaga gũkwĩhoka tondũ nĩ wĩhokekete kũrĩ andũ arĩkũ? Kũrĩ andũ aya. Ũguo ũguo ũrauga ũhoro wa kwĩhokeka rĩ, rĩu Ngai no agĩkwĩhokere Jambu TV ũtarĩ mwĩhokeku? No, no, na kũrĩ andũ manjũririe atĩrĩrĩ, Simon, na nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta hau. Ũngĩnjĩtĩkĩri no ndĩmere. He mũndũ ũnjũragia atĩrĩrĩ, kaĩ Jambo TV mũndũ atangĩmĩona thimũ-inĩ ta TV iria ingĩ tuonaga? Ithe ti wega ndĩmere? Ĩ, mere. Ũngĩenda kuona Jambo TV rĩ, na Mũkeu TV rĩ, he kambuni ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku, wandĩke RSTV. RSTV. RSTV 1.com. Wĩingĩre kwa Google kana gwa Chrome kana kwa Play Store, ũdownload. Waingĩra kũu rĩ, rstv.com 1, nĩ ũkuona Mũkeu TV, nĩ ũkuona Jambo TV, nĩ ũkuona Jambo FM, nĩ ũkuona TV ingĩ ci hau nyingĩ mũno cia gũgũkenia. Ona we Simon ĩno yaku ũkwenda ũtware oro kuo. Nĩ Na ũkũnyonia. Gũtirĩ kĩndũ marakũrĩhia. Nĩ ũkũnyonia. Wĩkĩre hau, onawe menda gũkuona rĩ, indo iria ciothe wanekĩra na maũndũ marĩa wĩkaga rĩ, mekĩre hau. Nĩ ũkũnyonia njĩra ĩyo. Ĩtiguo? RSTV 1. Kana kana kwa Jambo FM, ũngĩthiĩ o hau Chrome-inĩ kana kwa Google rĩ, wandĩke Jambo FM, Jambu, Jambu ya you, jambufm.com. Ũhingũre, nĩ ũkuona bado nĩ ũkuona Jambo TV na nĩ ũkuona radio hau. No ũngĩenda icio ciothe, ũthiĩ kwa RSTV 1. Na Saimo, nĩ ngwenda ũrĩkĩra nyamũ yaku kũu. Nĩ ũkũnyonia Tondũ makinya mwĩwĩkĩre macio. thĩ yothe. Nĩ ũkũnyonia makinya macio. Nĩ rĩu Na matirĩ kĩndũ marakũrĩhia gwĩkĩra TV yaku hau. Gũtirĩ kĩndũ marakũrĩhia. Na nĩ marerorerwo mũno mũno mũno. No waigua Mũkeu TV ĩ hau, Jambo TV ĩ hau, Jambo FM ĩ hau, kila kĩndũ kĩ hau. Harĩ andũ arĩa mendaga kuona ũrigitani wakwa wĩ hau. Nyĩmbo ciaku ndĩcionaga hau. Nyamũ he channel ĩ hau ciriganĩti na Jambo TV ĩtagwo Hit Song. Nyonaga nyĩmbo ciaku oro mũthenya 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 hau. Ĩwe hũraga nyĩmbo cia gospel na nyĩmbo cia dance cihũragwo na mathaa. Na gũtirĩ kĩndũ mararĩhia mũndũ. Nona rĩu nĩ wanjanũra onani. Gũtirĩ kĩndũ mararĩhia mũndũ. Nĩ nguonaga hau ndaikara ũguo nginya ndĩ ngari-inĩ rĩ. Thiaga o ngari-inĩ yakwa tondũ ĩna YouTube. Nga hotspot. Ngamĩkĩra. Ndekĩra RSTV 1. Ngekĩra hot song. No akĩona mũthuri ũcio nĩ wa bata ndarĩ na kĩũnũhu. Rĩu nyĩmbo ciaku nyonaga ikĩhũrwo kũu. Hatirĩ kĩndũ marakũrĩhia. Nĩngũkuonia ũrĩa ũgwĩka nĩgetha rĩrĩ andũ aya rĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ ũrenda gũkuonera TV-inĩ rĩ, na ahingũra RSTV rĩ, ahingũra rĩ, ciĩrahaga ũguo na raini. Ti tondũ rĩu thimũ-inĩ tũtindaga atĩ ũkwamba ume haha ũthiĩ hau hangĩ. Rĩu ĩno ciũkaga na raini, cigoka ciyarĩire Jambo TV, Mokeu TV, Saimo K TV, ũguo. Rĩu wahihinya ĩno rĩ, ici ingĩ ci haha mwena nĩ ũraciona. Ũgathiĩ ũkĩhinyaga ĩrĩa ũrenda. Nĩguo. Na nĩ TV theri cia gũgũkenia. Thank you mũno. Yes. Ndagĩtarĩ. Reke ngwĩte ndagĩtarĩ tondũ nĩ njũĩ ũgũkĩte haha na ngathĩ ĩyo ya ũndagĩtarĩ. Nĩguo. Na nĩho twarĩkĩrĩria naho. Thank you. Na Ngai akũrathime mũno. Niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ rĩrĩa mũndũ oka haha nginya waruta ũgĩ ũcio. Tondũ niĩ ti kũndĩhia wandĩhia nĩguo ũke haha ũtare andũ aya ũhoro wĩgiĩ cukari na kĩ na kĩ. Woka oro ũguo nĩguo marĩrie. Na Ngai akũrathime mũno mũno makĩria. Na nĩ ndĩrakwĩrire rĩu tiga kũra ũguo ũrora. Tiga kũra ũguo ũrora mũtaaramu. Nĩngũka o rĩngĩ. Ũkaga kaingĩ. Ũkaga kaingĩ ngĩgwĩtaga na rĩngĩ ngakwaga. Ndũĩ rĩngĩ nĩ mahinda na mathaa. Ta rĩu ira ndĩrakũrutire nĩ Embu kana nĩ? Nĩngũka. Ndĩrarĩ Embu. Nĩwona? Na nĩngũka. Thank you mũno. Ndĩrarĩ obici-inĩ ya Meru. Ndĩracoka ndĩroka Embu. Na Embu nĩ ngoragwo kuo ngĩrigitana mũthenya wa Monday. Nyũmba ĩtagwo Yuna. Yuna. Ĩrĩ hau stage-inĩ ya Meru. Na Meru rĩ, ndiakiuga nĩyo mũthenya harĩa bengi-inĩ ya supermarket-inĩ ya Magunas. Nĩguo. Na niĩ ngoragwo kuo Jumatano na Wednesday. Nĩguo. Meru. Thank you mũno. Thank you. Na Ngai akũrathime. Nĩguo. Na athiĩ na mbere gũgwĩka wega na gũgũkũria mũno na gũkũhe ũgĩ mũingĩ mũno nĩgetha tũgaikaraga haha tũkaragia maũndũ maingĩ ta macio tũkwambĩrĩria namo maũndũ ma ũrigitani. Wĩna experience nyingĩ mũno by the cia maũndũ maingĩ. Nĩ tũrĩũkaga haha tũgaciana andũ aya. Thank you. Na inyuĩ ndĩmwĩre atĩ wakĩona namba ya mũtaaramu angĩkorwo wĩna ũndũ wothe ũragũthumbũra ũhoro wĩgiĩ cukari na maũndũ macio atarĩria, wĩ Kenya wĩ nja wa bũrũri, kaunti o ciothe cia gũkũ Kenya na waigua gũtirĩ handũ kĩrĩa mũkeu hatirĩ handũ ĩtarĩ, ĩkoragwo nginya Tanzania by the way. Na wenda ũrigitani wake wĩna kũu nja okorwo nĩ ndawa ũrenda nĩ ũkũhũra namba ĩyo ya thimũ nĩgetha ũgatũmĩrwo na nĩ mwĩhokeku mũthuri ũyũ. So njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na nĩtũmwendete mũno makĩria mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Yes, nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa. Ndĩ mwega mũno niĩ kana tũrĩ ega mũno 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 mũno. Na ithuĩ tũrĩ o kuo wega na ngwĩciria nĩ mũrona ũguo tũkenete mũno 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 mũno. Twĩna athuri aya mũrona haha na nĩ ngoretwo ngĩkũ promise kana ngĩkwĩra ndĩna project njerũ ndĩrakũrehera, project njega mũno. Na ngwĩciria warora ũguo nĩ ũrona gũkũ ũrĩa kũhana, ũrĩa kwagĩrĩte, nĩ ndĩrona ũrĩa kũrurĩte gũkũ. Na ũndũ ũrĩa wangenia mũno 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 ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũkũ nĩ atĩ tũgĩũka na gũkũ tũgũkaga bara-inĩ tũgũkoraga kũndũ kwĩna maĩ, no twakinya gũkũ ndakora barabara nĩ njega, yani gũkũ nginya gũkũ ndũngĩkora atĩ kũndũ kwarahĩte maĩ by the way. Na nĩ ndetĩkia ũrĩa director anjĩraga ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Ũguo rĩu andũ gũkũ matirathama. So karibu sana sana, twĩna project njerũ courtesy of Tayari Lands and Housing. Na nĩ njũĩ nĩ mũmĩetereire mũno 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 tondũ ndirakoretwo ndĩna mũgũnda gwa kahinda. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũtarĩria eroreri ũmere nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũmaigĩte ũguo tondũ wĩ haha. So mko karibu sana na mũgĩtĩkĩre tũgeithio nĩ Kamori na director, tũcoke tũtarĩrio twĩrwo kũrĩa tũrĩ na nĩ ũndũ mwega mũno mũno twakũrehera. So wĩikare hau Kamori. Yes. Wĩ karibu sana. Asante sana. Na niĩ njoe mweke ũyũ athikĩrĩria na eroreri a Saimo K TV ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno. Nĩguo. Maikare mĩtambo-inĩ, mathikĩrĩrie director agĩtũ take through. Nĩguo. Atwĩre gũkũ mwena wa Kithioko. Tondũ nĩ atũcokia rĩngĩ. Kithioko. Nĩ kĩrĩa atũrehera. Kĩmere ũguo marona mbica-inĩ, product ĩno nĩ mwaki Saimo K. Nĩ mwaki. Mũgũnda ũyũ tũkĩaria ma onawe ũkĩrora ũguo tĩri nĩ ũrĩa mendaga, nĩ kũndũ kũnoru, ũrona ta neighbors itũ ũrĩa marĩmĩte mbembe na mboco. Nĩguo. Koguo nĩ kũndũ kwega mũno. Koguo ndĩkĩmageithie, ndĩmere matwĩrorere na ngwete haha atĩ wona video ĩno. Nĩguo. Woi. Ndũkaige atĩ weterere. Tondũ wona tũtiĩrĩga haha Saimo K. Wamĩra nginya ũĩ. Tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno tũkaruta project mũndũ aga slake kidogo. Nĩguo. Rĩngĩ agakora nĩ mũthiru. Ndĩkĩmere me karibu sana. Nĩguo. Na mũndũ ndagetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko Phase 7. Nĩguo nĩguo. Yes. Thank you so much Mr. Kamori. Na thank you mũno. Project ĩno nĩ ndamĩenda mũno. Na hihi mũndũ no arigwo hĩ Saimo ko mũthĩ watũrehe kũ. Mũgũnda ũyũ ti mũrĩme ũyũ. Nĩ mwanyita? No rĩu ta rĩu gũkũ nĩimba nĩwona ũrĩa marĩmĩte irio cirauma wega. No nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrigwo atĩ Saimo nĩ kũrĩmwo gũtarĩmĩtwo. Na nĩ njũĩ director nĩ ũgũcugurikĩra andũ aya twambe tũmarathime. Tiguo? Ũguo kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno, kũndũ ũngĩrĩma, kũndũ ũngĩũka wake. Na niĩ nĩ ndona ũguo, na ta ũrĩa tũkiugaga nĩ ũkĩmenyaga Kamori twa mbere. Wanyita? Ĩĩ ni Jose aiguaga ndaigua ũguo akĩnyita mũtwe. So director, karibu sana. Asante. Na kĩgeithia andũ aya no rĩu ũgĩtũtarĩrie kũrĩa tũrĩ. Na ũtũtarĩrie mawega ma kũndũ gũkũ. Nĩguo. Ĩni. Wa mbere Saimo, kwamba kũgeithia andũ aya Nĩguo. a ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ngehoka o harĩa hothe marĩ nĩ agitĩre nĩ Mwathani. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tondũ Saimo nĩ wonete maũndũ marĩa tũkoretwo namo gwa kahinda kau kahĩtũkĩte ka wiki igĩrĩ ithatũ. Ĩĩ nĩguo. Kũrĩa mwena wa maĩ mahiũ kũ andũ magakuo. Ĩĩ nĩguo. No gũkũ gũtigĩkoretwo na ũhoro ũcio wa gũgĩkuo. Ndamaka ndarigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ gũkũ kũndũ gwĩ kwega atĩa we? Aca gũkũ gũtirĩ mũihũro. Mũihũro wa gũkũ ũrehagĩra thĩna rũĩ-inĩ. Ũngĩgeria gũkĩra rũĩ. Tondũ nĩwona matigĩkomenyaga ũriku waho. No kũiyũra ta rĩu ona ũngĩrora gũkũ ndũrĩ handũ ũrona tũmaĩ. Na kũraire gũkiura mbura nene mũno mũno mũno. Kũraire gũkiura. Koguo Saimo nyambe ngwĩre atĩ nĩ tũkenete. Ona nĩ ũrĩa tũtwaranĩte na andũ aya, tũkoretwo tũgĩka feedback, andũ marahũra thimũ makoria Kamori nĩkĩ kĩũru, tũkamera ti kwenda, ti kwenda. Ona ta rĩu ũyũ mũgũnda Saimo rĩ, nĩ twaũthondekete. Tũkĩenda mbũri cikare kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ nĩkĩo ndona nginya nĩ mũingĩ. Na ngĩti ndĩrona ona gũkũ nĩ maĩ matangi. Rĩu Kamori akanjĩra rĩu rĩ, andũ matikĩhũrire thimũ mũno. Thimũ. Rĩu kau wĩbange haha maĩ. By the way, he maĩ harĩa nĩ ngũgũtarĩria. Rĩu koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ, nĩ kũndũ kwega, na toguo twambia tũraigua andũ makĩrwo he tũnyamũ tũrathiĩ social media tũrerwo mere magũtware site thaa ici. Atĩ andũ aya mendagia mĩgũnda nĩ makirĩte mũno. Thaa ici. Rĩu ithuĩ tũtiragĩconoka na tũtirehitha, tũratwarana thaa ici na tũtirakirĩte tondũ wa mbura. Tũrakirĩte nĩ kwaga. No gũtirĩ mĩgũnda. Saimo mĩgũnda gũtirĩ, gũthira ĩrathira. Ona ũngĩrora ta rĩu ĩno tũkĩgũra rĩ, twagũrĩte nĩ na kũu gĩthaka-inĩ, ina kũu thĩinĩ, atĩ tũrĩme mbũri gũkũ na ngũkũ cia kienyeji. Rĩu nĩwona taũni ĩ haha. Nĩwona ũrĩa kũndũ gũkũ gũkũrĩte. Rĩu koguo rĩu tũrakĩona aca. Tũtiiga andũ aitũ maikarĩte atĩa? Na nĩkuo ũrona twairigire kũndũ gũkũ tene, nĩ ũrona tũtinairiga ira. Koguo tũgakĩiga twĩ karibu. Rĩu nĩtwaririe mũno itakĩrĩ ndĩrakũrehe mũgũnda Saimo twĩ Thĩka kana Nairobi, tuoe Garissa Road nĩ ithuĩ acio, tũke tũkinye harĩa hetagwo Matu, tũhĩtũke Matu, wĩ Matu wĩhe ndagĩka ikũmi, ikũmi na ithano, ũkinye taũni ĩtagwo Gĩthioko. Gĩthioko nĩ ũĩkaine mũno cirio na kĩndũ twĩtaga mbũri na ng'ombe, arĩa me ithĩnjĩro nene mokaga ha, mokaga hau. Saimo wakinya Gĩthioko, guoko gwaku kwa left ũka kilomita ici 5, barabara ĩyo ĩrĩa nene ĩthiaga taũni ĩtagwo ya Kaewa. Kaewa. Barabara ĩyo ndona nene. Ĩthiaga nginya Kaewa. Barabara ĩyo rĩ, nĩwona ĩrĩa ĩngĩ tuonaga ya Kanyonyo, ĩthiĩte kũrĩa Embu. Ũtanakinya Masinga Dam rĩ, he kĩrĩa nene mũno hau ya Kengen. Bara ĩno yumagĩra hau. Ĩno. Koguo nĩ is a major road. Actually nĩ barabara ya class D. Class D nĩcio barabara iria nene mũno cia county, ci level ya county. Ũguo no ta ĩrĩa. Ĩĩ. Okay. Koguo bara ĩno nĩ tũra expect rami. Ĩĩ. Nĩ nyamũ ĩgwĩkĩrwo budget-inĩ ya rami mũno nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa gĩconnectĩte. Okay, okay. Ũkĩingĩre kilomita ici ithano. Nĩguo wakinya kilomita 5 hena gacenta kanini getagwo Mũthembwa. Mũthembwa. Wĩgũkinya Mũthembwa hĩtũka mita ciaku ta 100 ũingĩre mita 200 Nĩguo wĩ mũgũnda-inĩ. Na nĩkuo gũkũ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ Saimo rĩ tũgwĩta Machakos County. This is Machakos County. Nĩguo. Na Machakos County rĩ nĩyo ngwĩraga ĩ thĩinĩ wa Nairobi Metropolitan Region. Okay. Koguo tũgĩikara thĩ kũcira about the wider Nairobi. Machakos ĩkoragwo nao me gĩtĩ kĩao ha? Gĩtĩ kĩao hau. Gĩtĩ kĩao hau. Nĩguo. Koguo rĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndũraga ngwĩra Simon ndirĩ hĩndĩ ngakũrehe kũndũ gũtarĩ na ũteithio waku. No ta ũrĩa ndakwĩra bara ĩyo ya Kanyonyo nĩyo ĩnyitithanagia the greater ĩrĩa rĩu ndĩku thaa ici ĩnyitithanagia the greater northern corridor ya kuma Kibwezi ĩgoka nginya ĩkanyita Garissa Road harĩa junction ĩgaikũrũka Kanyonyo ũgathi na Embu na Meru na Isiolo. Rĩu ũngĩgĩkorwo umĩte na gũkũ rĩ ũkũingĩrĩra bara ĩrĩkũ? Bara ĩno onokorwo ndĩkĩrĩrekĩrwo rami no o toguo wona na mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ bara ĩyo nĩwona handũ tũrarĩ na thĩna ona hanini ha gũthiĩ. Aca aca. Koguo ngakwĩra Saimo gũkũ in terms of accessibility nĩ kũndũ kwega mũno. Wa kerĩ Saimo maĩ site ĩno rĩu tũtigĩkinyire mũgũnda nyambe ngwĩre mũgũnda ũyũ nĩ mũirige. Na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ na tũtiarĩ twendie kwĩraga nĩ tũthiaga tũkĩnyitaga indo tondũ tũtiendaga rĩrĩ atĩ tũgakinya kahinda atĩ imwana ciakwa ikanjũragia ĩ mũthee ang'ania ĩ ĩrĩ anga kũrĩa njiguaga atĩ koimaga atĩ mburoti yarĩ 150 rĩ wekire atĩa ĩ atĩ wekire atĩa tuonie matunda. Rĩu nĩ tũgĩthiaga tũgakĩiriga. Nĩkĩo ona mũtarĩmĩte? Aca tũtito mbũri. Mbũri. Na nĩkĩo ũrona tũirigĩte section ĩno ĩno nĩ ya mũciĩ. Rĩu twendaga gũkũ kũiga ngũkũ cia kĩenyenji. Mbũri nako? Na gũkũ. Mbũri na gũkũ. Rĩu kũndũ gũkũ Saimo koguo nĩ twaiga nĩ kũirige na kwĩ gate. Tũkiuma harĩa Saimo no kuburi. Nĩguo. Tũtige twahinga. Okay. Kuma hau Saimo kwĩ kũndũ gũkũ kwĩna maĩ marĩa ngwĩraga macongea me haha. No nĩ merĩga kũiywo nyamũ icio mita. Twatigire he andũ mokire makĩiya mita ĩyo. Nĩguo. Koguo rĩu rĩrĩa tũgwĩka atĩ nĩ tũgũcokia na gakunĩkwo wega kahumbĩrwo gekĩrwo kuburi. Koguo kwĩna maĩ me hau. Thitima nĩ ĩtarĩ haha no ĩ harĩa. Koguo no ngĩenda no kũrĩha mbeca ciaku ũgucie yũke handũ harĩkũ handũ haha. Na thikũ ici Simon nĩ tũrera andũ mũno mũno ũhoro wa sora. Sora ta rĩu riũa rĩrĩ kũraire gũkiura Saimo ta igue riũa rĩrĩa rĩ gũkũ. Wĩra ũrĩa riũa rĩrĩ rĩngĩtũrutĩra nĩ wĩra mũnene mũno. Koguo na arĩa megũhota kũ invest na sora meke atĩa? Ma invest in terms of energy. Saimo haha nĩtwatiga thukuru wa secondary na wa primary ĩtagwo Mũthembwa. He borithi harĩa Gĩthioko, he thibitarĩ hau Gĩthioko na nĩ level 5 kana nĩ level 4? Nĩ level 4 hospital hau Gĩthioko. Gĩthioko nĩ nene ũguo? Gĩthioko nĩ taũni nene. There is no single service that is not there. Gũtirĩ service ona ĩmwe ĩtarĩ handũ harĩkũ? Handũ hau. Koguo ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo kũndũ gũkũ rĩ nĩ kũndũ rĩu kũpenete up. Na ngakwĩra tuoka na ngari nĩ wona hatirĩ handũ twakwama. Kũraire gũkiura kũihũrĩte maria na kũu no hatirĩ handũ tweka atĩa twarũgama. Twaingĩra mũgũnda-inĩ hatirĩ handũ atĩ boco boco. Mũgũnda nĩ mwega. Ngwĩciria nĩyo no makĩona iratũ. Gũtirona iratũ nĩ theru biũ. Na nĩ kurĩte biũ. Na nĩ kuru biũ. Rĩu rĩ ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Saimo gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩguo. Na nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte mũno mũno mũno. Nĩ wona manyũmba marĩa mokĩte makĩtwo haha twĩna neighbor o haha na mũgũnda ũyũ harĩa twĩna neighbor haha twĩna neighbor. Koguo nĩ mũgũnda wĩna neighbors matũrigicĩirie. Ti atĩ nĩ kũndũ gĩthaka. Ĩndũ mũndũ no akĩrore o arigwo ĩ mĩtĩ-inĩ ĩno gĩthaka Saimo kaweciria atĩa. Twakĩtigĩte ũguo nĩ ũndũ wa mbũri na rĩu nĩ tũgũka na twĩke atĩa tũgĩtherie nĩgetha mũndũ wothe agĩũka rĩ akona nĩkĩ tũrahota gwĩka na ũrĩa mũgũnda ũcio akahota kũ understand wega ũrĩa ũhana. Ũguo Simon ngeciria harĩ wenderia wa mĩgũnda, mũgũnda ũyũ no ũke ũgũre wake nĩguo mũciĩ wa gũikara, no ũke ũgũre ũrĩme, nĩguo no ũke ũgũre ona ta rĩu ũngĩenda ka warehouse ta storage ya gũkũ ngwĩraga ũhoro wa cereals, nĩguo wake warehouse yaku hau ũrĩgũraga irio gũkũ ciakũra ũkaiga ha ũgaciga hau, rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũgacima distribute mathukuru-inĩ na kũndũ kũngĩ kana ona ũgaciendia. Koguo kũndũ gũkũ kwĩna opportunity nene mũno mũno. Na ta rĩu Simon ũrore gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩega mũno na mbũri, ta rĩu ũke ũige mbũri, mbũri gũthakara na ciagĩre mũno tondũ kwĩna mahuti ma kũigana na nĩ kwega na tĩri nĩ mwega. Koguo Simon tũgakiuga atĩrĩrĩ andũ me karibu mũno na ta ũrĩa tugaga mũndũ ateng'ere aigua project ĩno Kamori nĩ egũtũigua ũigue thogora nĩ mwega mũno, mũndũ aigua project ĩno ũkawĩke atĩa aria na Kamori nĩgetha ndũkae kũhĩtũkĩrĩrwo. Yes, thank you mũno director. Ona nĩ kĩrĩa no mathabu ndĩrageria gwĩka haha distance ũguo twaingĩra kĩguo na nĩ thengiũ mũndũ ndagakĩone ndĩ thimũ-inĩ arigwo nĩ kĩ. Nĩnyendaga maũndũ marĩa mũraria haha naniĩ ngakorwo nginya nĩ ndĩramarekondi ĩtiguo ĩni. Rĩu rĩ thengiũ mũno. Na niĩ wa mbere niĩ ngwĩraga nĩ niĩ maitho ma eroreri aya akwa tondũ menye mangĩũka makore mũgũnda atĩ ndũhana ũrĩa kũhana, niĩ nĩ njikagĩrio mahiga na ngakĩrwo ĩhĩ we Simon ũratwĩrire mũgũnda kuu kĩ ũguo. Mwĩroreri wakwa niĩ nĩ ndakwacua ndakwĩra atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega biũ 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 na wĩ handũ hega na he handũ director ũtanauga tondũ ĩno ndĩrona tarĩ yo bara. Bara main nĩ nene mũno. Haha he bara ũguo mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara ĩno ũguo na harĩa hangĩ hena bara ĩrĩa main rĩu ũguo nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno mũno ũngĩkĩhĩka na ihenya woe tũrĩa twĩ bara-inĩ gũkũ niĩ nyonaga o harĩa ũrĩoya mũgũnda ũyũ ũkoragwo wĩ handũ hega no ningĩ ũngĩkĩoya haha nĩ hega twĩ haha bara-inĩ. So mwĩroreri wakwa niĩ nĩ ndakũ approve ndĩ ta Simon atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega biũ na wĩ handũ hega mũno mũno mũno. Kũndũ gũkũ nĩ kwega ona ũngĩoya tũburoti twĩrĩ nĩ ũkũrĩma na wonage kĩndũ ĩtiguo ũngĩenda gwaka nĩ ũgwaka. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngenetie mũno nĩ atĩ na nĩ nyendaga kuga ũguo nginya ngĩrekondi video ici nĩ atĩ director mwĩna Kamori kuma rĩrĩa twambirie kwendia mĩgũnda na inyuĩ ndirĩ ndaigua complain, ndirĩ ndaigua issue cia title, nĩ mũkoretwo mũkĩdeliver o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrerorera video ĩno rita rĩa mbere kana nĩ hĩndĩ ũreharĩrĩria kũiga na tayari kũigithia na tayari kana kũgũra broti na tayari, niĩ ndĩ ta Simon ngwĩraga ndutĩte wĩra na kambuni rĩu twathiĩ kũrĩ na mĩaka 3 na niĩ ndirĩ ndahũrwo nĩ customer agĩ complain akiuga Simon title ciekire. Actually ona he mũirĩtu tũraririe nake wĩ Gulf, mũirĩtu ũcio nĩ ararĩrire atĩ Simon ndanyita title na ndirĩ Kenya nĩ arakenire mũno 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 mũno. Na ndiũ kana tũmessage ta tũu nĩ wega rĩmwe ngekĩraga haha ndatũmĩra ĩtiguo nĩ nĩgetha makonaga. Andũ nĩ makenete mũno nĩ inyuĩ kuona atĩ mũndũ nĩ akũgũra broti nginya e diaspora atarĩ oka gũkũ na nyingĩ nginya agatũmĩrwo title. So Ngai amũrathime mũno kambuni ĩno na ĩthiĩ hanene mũno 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 ĩtiguo. Kamori mũgũnda nĩguo ũyũ na nĩ nguiguĩte wangwetera bei ndaigua ĩ bei njega mũno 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 no niĩ ndikwenda kũmĩgweta ngwenda ũtarĩrie andũ aya no mere kana bei ĩyo nĩ hamwe na title kana makũrĩheo macoke marĩhe title ĩtiguo. So wĩ karibu sana. Asante sana. Ndacoka Simon K. Nĩguo rĩu gũkũ nĩkuo Kithioko phase 7 nĩguo kuga nĩ tũhũrĩte 1 2 3 mwena wa Kithioko mwena wa Kithioko nĩguo. Na ũguo director nĩ atarĩria wega mũno nĩ akiuga twĩ haha nĩ mita nini mũno ũkinye Mũthembwa shopping center nĩguo nĩguo. Na nĩkĩo mũno mũno ũrona mũgũnda ũyũ Simon mũgũnda very ideal ũguo araiga nĩ handũ ũkũgũra no wambie kũhũthĩra immediately nĩguo nĩguo. Rĩu gũkũ Simon K rĩ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 nĩguo na citũ ikoragwo ci njihũru na nĩ nyonaga ũguo nĩ ngwĩraga nĩ njũkaga site na andũ magoka twakinya akaruta tape measure andũ aingĩ mũno akora nginya nĩ ũrakĩra wakĩra ndekwaria agakena na nĩ thiĩ ngũcoka kũmũria Akamũria ũthimire cioka kĩ, akaiga nĩ kĩihũru. No na imwe ithuĩ tugaga nĩ either gĩkorwo gĩ 50 by 100 kamiri kana gĩkĩrakĩre kidogo. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũtinĩtie 50 by 100, ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 130,000. Ndaigua. Na bei ĩyo nĩ hamwe kinya taitũ. Ndaigua ma. Na taitũ citũ Saimo no ũrĩa tugaga mĩeri ĩrĩ taitũ ĩrĩtwo-inĩ rĩaku. Nĩguo. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment ambe ambuku na 50,000. Nĩguo. Acoke toto tũkũmwenderia 150,000. Nĩguo. Peke yake. Wow. Yes. Thank you. Hau nĩ wona nũ ũngĩgwatia. Hatirĩ Kana Simon. mangiuga atĩa? Ĩĩ Simon. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Simon ĩĩ. Mũgũnda wĩ handũ hega we. Ĩĩ. Irige. Actually rĩu kũndũ gũkũ mũndũ angĩrĩma ĩno nĩ ĩtagwo virgin land. Ĩni na maĩ. Na maĩ me haha. Simon me haha. Nĩguo. Kamori kĩmere ũrĩa magũgũkinya. Koguo cash nĩ 130, installment 150. Nĩguo. Mũgũnda mũirige ũraingĩrĩra ngĩti na waingĩra ũriumĩra o ngĩti o ĩrĩkũ. O ĩyo. Koguo rĩ, o ũrĩa tũmeraga matũhũrĩre namba itũ ya thimũ Nĩguo. 0715 9999 09. Nĩguo. Wahũra namba ĩyo kana ũhũrĩre Saimo K, Nĩguo. tũgũkũhe the updated map of the day. Nĩguo. Saimo wĩ mũira twĩna list ya andũ metereire gũkũ. Ĩĩ. Tondũ kwĩ andũ monaga video agagwĩtia map immediately, no agakora kwĩ imwe ngũre agakũragia. Nĩguo. Na nĩ hĩndĩ video yekĩrwo ici igũrirwo nũ. Already kwĩ andũ Ĩĩ. ona mabukaga. Koguo watuona rĩa Rĩu nĩ mbere wakĩigua igĩrĩ nĩ ciakwa. nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Tũgakũhe mapu, Nĩguo. updated map ya mũthenya ũcio, Ĩĩ. ũgathura iria available, Nĩguo. tũgagũtũmĩra akaunti citũ, ũkarĩha, Nĩguo. tũgakũhe official receipt na sales agreement. Nĩguo. Na o ta ũrĩa tugaga mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira, Taitũ. okorwo nĩ ũrĩki harĩa mũndũ arĩkĩria kũrĩha, atũheaga mĩeri ĩrĩ tu, Nĩguo. tũkamũhe taitũ. Nĩguo. Mũndũ wĩ within ũngĩenda gũtũcerera no oke kũrĩa Thĩka, Nĩguo. mũno area hoĩkaine Gatitũ. Nĩguo. Arĩa mokaga na matatũ mũndũ aigaga aigĩrwo Cravers stage. Nĩguo. He hotel wĩ hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel Ĩĩ. na he Shell petrol station, tũriganĩtie na Shell petrol station, Nĩguo. building ĩtagwo Mco Plaza. Ĩĩ, nĩguo. Angĩũka kũu third floor, room 302 Nĩguo. nĩ egũtũkora. Nĩguo. Koguo ndĩmere me karibu mũno na ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ Kithioko phase 7. Nĩguo. Yes. Thank you so much. Thank you mũno Kamori. Na nĩ mwakĩigua mũndũ ũkwenda kũbuka broti. Nĩ njugaga wona video ĩno hũra thimũ, hũrĩra kana ũhũrĩre Kamori, hũre namba ĩyo ya obici. Amba ũbuke. Kũbuka no ciringi 50,000 ĩtiguo. Ũcoke ũbangĩrwo mũthenya wa site. Na niĩ ndĩ na mona woya kamwe. Ũgoka uge ũnengerwo kau kangĩ ke hau. Tondũ nĩ ona andũ aingĩ magĩũka rĩngĩ matiũka nĩ kũrĩ mokaga ona rĩngĩ ndanoka kũgũra. Gũkinya ũkanjĩra, "Hey, Saimo customer ũrĩa rĩ, ona oya igĩrĩ." Nĩwona? No nyingĩ ndũgagĩũke atĩ woka o gũcera nawe. Oya kũmera. Rĩu rĩ, thank you mũno. No mafansi maya maitũ matitwangucaga. Ĩĩ. Mangenagia mũno. Tarĩu gũkũ nĩ njũĩ magũtharana thau thau thau. Ngai amũrathime mũno nĩ gũtwĩhoka. Mafansi ma diaspora na customers citũ nĩ tũmwendete mũno tondũ mũtwĩhokaga nginya mũtonete. So Ngai amũrathime mũno na amuongerere mũhote nginya kũigithia na mũgũnda ũyũ. Director, Ĩĩ. ndũgĩtũrĩkĩrie na ciugo cia mũico. He kariũa ka mbura kariũhire karoka wega mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ Saimo rĩ Ĩĩ. no kwĩra andũ aya marathimwo. Ĩĩ nĩguo. Kwĩra nĩ twatuĩkire bamĩrĩ na andũ aya. Very true. Na rĩu ndĩronire twĩrorete 200,000. Nĩho tũrorete rĩu tũthiĩte Ĩĩ, gũthiĩ. koguo twĩna wĩra Ĩĩ. tondũ ũmenye tugaga o mũndũ kea gaka Kamwe. kamwe narĩ on average. Ĩĩ. Koguo nĩ wakĩona tũrĩ ona wĩra mũnene. Icio nĩ cia ngiri magana. Ĩĩ. Tũgũtigĩrĩra o Ĩĩ. Ũmenye marathi mongerere. Ĩni tũgamera rĩu subscribe ĩ Nĩguo. mũshare information ĩno Nĩguo. nĩgetha tũthiĩ tũkũrĩte hamwe twĩ bamĩrĩ na ithuĩ tũkĩmera twĩ haha kũmatungate Kũmatungatĩra. na tũrĩmaheaga the best that we can. Wow, Na thank you. tũkaiga hĩndĩ ciothe Ĩĩ. kĩrĩa maconsumaga Nĩguo. nĩ kĩrĩa ithuĩ tũngĩ consume Okay. kana twambaga gũ consume. Ĩĩ nĩguo. Koguo tũkamera me karibu, Ngai amarathime amongerere Ĩĩ nĩguo. na araramie mĩhaka yao Ĩĩ biũ nĩguo. Ĩĩ. nĩgetha tũigithie twĩ hamwe. Wow. Yes. Thank you so much. Ĩĩ. Ngai amũrathime mũno mwĩ ta tayari. Eh. Inyuĩ eroreri Ngai amũrathime mũno na amũhe mbeca mũhote kũigithia. We love you so much. Bye.